Netuonete we mwihokeku muno Ngai mwene hinya wothe kuma hingo ĩrĩa thabarĩ ĩno yanjĩrĩirie maitũ ahurũka. Na ũkoretwo mũthamaki mwega ũgĩtungatĩra ngoro cia bamĩrĩ ĩno na njĩra nene mũno. Ũkamahoreragia na ũkamomagĩrĩria. No na rĩu ithe witũ wa matu-inĩ hatirĩ hingo ũmatiganĩirie. Na nĩtũrathiĩ na mbere tũgĩkũhoyaga ũthiĩ na mbere na kũmaikara hakuhĩ. Nĩ tondũ kiugo gĩaku mũthamaki mwega thĩinĩ wa Thaburi ya 34 mwaru wa 17:8 nĩugĩte ona arĩa athingu mona maũndũ marĩa maritũ mũthamaki mwega no ũrĩ mahotanagĩra. Na ũgacoka ũkauga atĩ nĩ ũrĩikaraga hakuhĩ na arĩa athuthĩku ngoro na arĩa manyamarĩkĩte. Gĩaikare hakuhĩ na ithuĩ mũthamaki mwega mũthenya ũyũ mũritũ mũno ũrĩa wa kũhurũkia maitũ. Na ũcoke ũtwamũranie na mĩtino ona ũgwati o wothe. Nĩ kũrĩ mĩbango ĩrĩa yothe ĩbangĩtwo nginya igongona rĩrĩ rĩthirĩrĩkĩre. Na nĩtũĩ kũna nĩ ũkũmĩgacĩrithia mũno makĩria. Gĩtũtungatĩre na wega waku wa matu-inĩ tũkiumagara kuma gĩikaro gĩkĩ gũkinya mũciĩ na gũthiĩ na mbere na igongona. Ũtugi waku ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ. Thayũ waku mũthamaki mwega ũrĩa ũtarĩ ciugo tũngĩhota gũtarĩria nacio ũrĩa ũigana. Ũroikaria ngoro citũ, gwĩciria gwitũ. Nĩgetha mũthenya wa ũmũthĩ mũthamaki mwega tũhote gwĩtiria nduma ya gĩkuo. Na nĩ thengio nĩ tondũ wa ũrĩa twaranĩte hamwe na ithuĩ. Twakũhoya ũthiĩ na mbere na gũitũitĩrĩria ime rĩaku rĩa kĩrathimo. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twahoya na twetĩkia. Amen. Amen.
ndakuwa muingi ndinauga ũguo akirete rĩu ake ndigatwara ndinauga ũguo kwĩra atĩrĩrĩ ndakorwo gũtinda ndũgwĩkĩra tĩri akirete sawa ndigũtinda ngĩũkua ndigũkua no ndikua ndĩ na ũru nĩ ũĩ wena nĩkĩ ũkindĩrĩire ithomũruga kĩrĩ ho no ũkaruta wĩra ũcio nĩrarekondi kavidio ka mũndũ ũtarĩ ũndũ areka nĩ wanabaga na no ngũiguo kavidio-inĩ ngiuga ũguo gĩtũmi nĩ ũndũ rĩrĩa wĩcirĩtie ũguo ngona ngaikia ndarabuni ũguo kũrĩ ciana iria Ngai ahe ngona iheo iria mahe ngacoka ngaririkana mami witũ aciarĩtwo arĩ ũmwe ndarĩ mwarĩ wa nyina kana mũrũ wa nyina baba ndarĩ mũrũ wa nyina kana mwarĩ wa nyina manyitanĩte andũ arĩa hatarĩ mũndũ mami witũ atindaga akĩrũga no Ngai nĩamũheire twana atũhe twana tũtatũ mwarĩ wa maitũ etagwo mũrũ athiĩ na gũkũrũgwo hĩndĩ ya mbara makĩhũrwo nĩ mbara akĩhana ta mwanĩki wa maitũ Ngai nĩamũrathimĩte wega na nĩwe Naomi nĩarathimĩtwo mũno na ciana cia ciana rĩrĩa ndĩraciarithio ngoro yakwa ĩkĩigua ĩna wendo atĩrĩrĩ ciana ciakwa na ciana ciao na cia mũrũ wa maitũ tũcemanie ũguo ndigwe ndĩna thayũ ndaririkana kĩrĩro kĩaragwo nĩ maitũ atĩ ndarĩ ciana no ndona ciana iria Ngai andathimĩte nacio na akarathima mũrũ wa maitũ ngaigua gĩkeno nĩkĩo ndĩroigire inyuothe mũke tũgomanĩre tũkenanĩre na ngoro yakwa ĩgĩkenete na ndirikane maũndũ mega Ngai nĩamarihũrĩire na mwathiĩ mũthiĩ na thabarĩ njega Ngai witũ amũkinyie mũndũ mũciĩ wake na mwakinya na thayũ inyuothe ng'ombe ya Ngai araria kĩongagĩra thauti araria agĩkenaga o agĩkenaga no akĩigua roiga atĩ matiarĩ arĩ ũmwe magĩũka atatũ rĩu nĩ magana ithe Ngai ndekĩte wega na ithe no ũkĩona kĩrĩro kĩrĩa Ngai we mwene nĩekĩte maũndũ mega nĩ ũndũ mwega ũcio nĩ ũndũ wa Mwathani na nĩ ngũigua ngenete tondũ wa maũndũ macio mothe na rĩu ũguo eja nĩ ũgĩkĩra iciko eja ũgĩkĩra wega eja ũguo piũ eja piũ mũnekĩra iciko
icio. Asante. Na gutuika ngirwo no andana ndigakuwe muingi. Ndinauga uguo. Isko. Unagera isko. Nini? Yoe. Kiguru pio. One. Ngara fa munini. Ona ndugu shiba. Kana ndugu shiba. Kesibe. Iba fa munini. Iba one ha gufa munini. Ike mukira na bogo. Makuria ya bogo. Aiko kumanyuka ngate. Oho rĩngĩ. Yari anakũra cani. Akanikuwa mokĩte. Tondũ maugire na gwitũ. Megũthire kuona na hau mahiga marĩa njũ. Amuni nĩgũcoka ho. Mathiroka gwitũ. Ũrĩkĩrĩrie. Magera gwitũ ndere cenyo. Nĩgetha joy continuous. Nĩgetha joy continuous. Tondũ nĩ horire. Haya, aboyo gatheci. No manyue. Hena mũthuri mũkũrũ ĩ. Kana kĩmatiga. Hena andũ akũrũ atatũ. Kio cio family. Yo nĩ ndio timuga makimo na bũrũri mwega ũũ. Akina muga ati mwina mathĩna. Kina mori ganya ni kĩgamba mũgathiro rĩtureci. Nĩguo tũmoigaga. We tetera na kemoke. Nĩ ũguo. Ndireva mũkũrũ. Marera kwambĩrĩria. Nĩkũ gwathiĩte gũkĩrwo atĩ acio mejire makenjia rĩo. Oya gĩciko. Yoire. Ya mũico rĩa mũico. Ambere homa. Homa rĩa mũico. Ndũgũikia rĩngĩ. Ndũgathimbe rĩu wenje hau. Ndũgũikia rĩngĩ nĩ rĩa mũico. Gĩciko. Ni bishop. Mũregere gĩciko. Ni. Ni. Njaga icio. Asante. Yesu Kristo mkuu wetu. Amen.
Kaingĩkĩra wakona gũtuĩka ngĩrua nĩ wanda na ndigakue mũingĩ. Ndinauga ũguo. Akĩrĩa tĩri wake ndigatware gwitũ. Ndinauga ũguo. Kwĩra atĩrĩrĩ, ndakora gũtinda ndũgwĩkĩra tĩri. Akĩrĩa sawa. Ndigũtinda ngĩũkua. Ndigũkua. No ndikuga ndĩ na ũru nĩ ũĩ. Wena nĩ kĩndĩrĩire. Ithomũruga kĩrĩho. No ũkaruta wĩra ũcio. Nĩrareka kavidio ka mũndũ ũtarĩ ũndũ areka. Mami witũ aciarĩtwo arĩ ũmwe, yarĩ mwarĩ wa nyina kana mũrũ wa nyina. Baba yarĩ mũrũ atũhe twana tũtatũ. Mwarĩ wa maitũ wetagwo Mũrũ, athiĩ na gũkũrũo hĩndĩ ya mbara, makĩhũrwo nĩ mbara, akĩhana ta mwarĩtu wa maitũ, Ngai nĩamũrathimĩte wega na irio cia ciana. Naomi nĩarathimĩtwo mũno na ciana cia ciana. Rĩrĩa ndĩraciarĩirwo, ngoro yakwa ĩkĩigua ĩna wendo atĩrĩrĩ, ciana ciakwa na ciana ciao na cia mũrũ wa maitũ tũcemanie ũguo, njigue ndĩna thayũ. Ndaririkana kĩrĩro kĩarĩagwo nĩ maitũ atĩ ndarĩ ciana, no ndona ciana iria Ngai andathimĩte nacio na akarathima mũrũ wa maitũ, ngaigua gĩkeno. Nĩkĩo ndĩroigire inyuothe mũke tũgomane tũkenanĩre, na ngoro yakwa ĩigĩkenete na ndirikane maithori ma mami Ngai nĩamarigũrĩire. Na mwathiĩ mũthiĩ na thabarĩ njega, Ngai witũ amũkinyie mũndũ mũciĩ wake, na mwakinya na thayũ inyuothe, ng'ombe ya Ngai Mũigua arathi akĩongagĩrĩra thauti. Arathi agĩkenaga, o agĩkenaga. Makĩigua roiga atĩ matiarĩ, arĩ ũmwe, magĩũka atatũ, rĩu nĩ magana. Ithe Ngai ndekĩte wega. Na ithe ũkĩona kĩrĩro kĩrĩa Ngai we mwene nĩekĩte maũndũ mega. Nĩ ũndũ mwega ũcio nĩ ũndũ wa Mwathani, na nĩ ngũigua ngenete tondũ wa maũndũ macio mothe. Na rĩu ũguo Ni tũhĩte. Eja
fiti. Eja nä å kä iciko eja å nje wego eja å guo piå eja biå må negere iciko må negere iciko kä igå rå piå one negera ba må nini Ona ndå gå cimba kana nä gå cimba kä cimbe cimba ba må nini cimba one hau ba må nini Nike mukira na thungu. Makiria tia thungu. Atoko makibaga ate. oho rä ngä Yari ana kure cani. anga nä kuo mokä te Tondu magira na gwitu. megå thire kuona na hau mahiga marä a njå ba må nini gå coka ho Mathiroka gwitu. å rä kä rä rie Magira gwitu ndare cenyu. nä getha joy continuous nä getha joy continuous Nekora me hau. tondå rä a nä horire Ko ni makingori. haya apoyo gatheci Marigiro cai. No manyue. hena må thuri må kå rå Kana kimatiga. hena andå akå rå atatå kä å cio ba må nini Yone ndio timuga makimona bũrũri mwega ũũ. Akina muga ati mwina mathina. Kina moriga nyoni ikigamba muga biro tureci. Niguo tumoigaga. We tetera na kemoke. ii nä å guo njä ba må kå rå Marera kwambĩrĩria. Niko gwathiĩte gũkĩrwo atĩ acio mekire makenjia rĩo. oya gä ciko Gĩoire. rĩa må ico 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 Abere homa. hå rĩa må ico rĩa må ico ndå gå ikia rä ngä Niwe kĩathuka. Na ndũgathiĩ rĩu wenje hau. ndå gå ikia rä ngä rä rĩa må ico aiciko ni bicobu må regere iciko ni ni njaga icio asanti Yesu Kristo mukuru witu. Amen. Kĩngĩkĩra wakona gũtuĩka ngĩrua nĩ wanda na ndigakuue mũingĩ. ndinauga å guo Akĩrĩa tĩri wake ndigatware gwitũ. ndinauga å guo Kwĩra atĩrĩrĩ. Ndakorwo gũtinda ndũgwĩkĩra tĩri. Akĩrĩa rĩho. sawa. Ndigũtinda ngĩũkua. Oh. Ndigũkua. no ndikua ndä na å ru nä å Wana nĩ kĩndĩrĩire. ä kä rä ho no karuta wä ra å cio nä rarekondi
Eja nä gå ikia na iciko eja å nje wega eja å guo piå eja biå må negere iciko må negere iciko kä igå rå piå one negera ba må nini ona ndå gå cimba kana nä gå cimba kä cimbe cimba ba må nini cimba one hau ba må nini Niki mukira na thungu. Makiria tia thungu. Athungu manyukaga atia? oho rä ngä Nĩ arĩa nakũrĩa cani anga nä kuo mokä te tondũ maumire na gwitũ. megå thire kuonana hau mahiga marä a ba må nini gå coka ho Mathiũrũka gwitũ. å rä kä rä rie Magera gwitũ ndarece nyũmba. nä getha joy continuous nä getha joy continuous Mekora me hau. tondå rä a nä horire Mekora nĩ makĩngoria. haya aboyo gatheci Marugĩrwo cai. No manyue. hena må thuri må kå rå Kana kĩmatiga. hena andå akå rå atatå kä å cio ba må nini Ndĩrona nĩ ati mũgaga makiuma bũrũri mwega ũũ. Atĩ na muga atĩ mwĩna mathĩna. Atĩ nĩ mũrĩga nyoni ikĩgamba mũgathirwo nĩ tureci. Nĩguo tũmoigaga. Atĩ gũkũ nĩ kwega atĩ gũtirĩ wĩra. We tetera na kemoke. ä nä å guo njä ba må kå rå Marĩra kwambĩrĩria. Nĩkũ gwathiĩte gũkĩrwo atĩ acio menjire makenjia rĩo. oya gä ciko Gĩoire. rĩa må ico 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 Ambere homa. hå ma rĩa må ico rĩa må ico ndå gå ikia rä ngä ndå gå ikia rä ngä rä rĩa må ico aiciko injaga icio asanti Yesu Kristo mũkũrũ witũ. Amen. Kaingĩkĩra wakona gũtuĩka ngĩrua nĩ wandana ndigakue mũingĩ. ndinauga å guo Akĩrĩa tĩri wake ndigatware gwitũ. ndinauga å guo Kwĩra atĩrĩrĩ. Ndakora gũtinda ndũgwĩkĩra tĩri. Akĩrĩa Akĩrĩ nĩ ho. Oh, sawa. Ndigũtinda ngĩũkua. Oh. Ndigũkua. no ndikua ndä na å ru nä å Wena nĩ kĩndĩrĩire. Kĩrĩ ho. igomå ria kä rä ho no karuta wä ra å cio nä rarekondi kavidio ka må ndå å tarä å ndå areka nä wana baga na no ngå iguo kavidio-inä ngiuga å gĩtũmi nĩ ũndũ rĩrĩa ndĩcirĩtie ũguo ngona ngaikia ndarabuni ũguo kũrĩ ciana iria Ngai ahe ngona irio iria mahe ngacoka ngaririkana mami witũ aciarĩtwo arĩ ũmwe ndarĩ mwarĩ wa nyina kana mũrũ wa nyina baba ndarĩ mũrũ wa nyina kana mwarĩ wa nyina
Family members, deona hale ne haihura family members. Riu tukuiganye boigire moke haha family mekindire haha mathongete uguo hatire na thina hau ne haihura. Aya family please ukai family ne kindire haha tafadhali nigetha kwagire atungateri yothe na nĩ njũĩ atungatĩri kũrĩ me kũrĩa nĩgetha mone andũ family ya ihũra tuone itĩ ciothe nĩ cia ihũra family tafadhali Joseph Kamau wa Migogo nĩ tũrenda itĩ ta igana rĩmwe. Joseph Kamau mundu ramuona nitukwenda ino hema ni atungatiri na mabishofu na othe nayo family iharia tafadhali Joseph Kamau wa Migogo nitukwenda iteta igana rimwe ageni aitu no maroka na ni wega maundu mothe gloria ende igongona tondu mwiri ni wakinya moe na nigetha matuhoere moe program hau nigetha twambiririe
Nĩwega MC tũkũina nyĩmbo igĩrĩ nĩgetha tũinĩrwo rwĩmbo rwa kũhoya nĩgetha tũhoerwo. Wĩhotore mũnabi ũtarũme ĩthũendo-inĩ rũtuĩke nyambo thiũkinye makinya matu-inĩ ndũthĩra na ndũgakua ĩkirĩrĩria ũtorie mathĩna ma mwĩrĩ wahota baida thiũkinye nĩũgakena makinya matu-inĩ ndũthĩra na ndũgakua ĩkũhutũka na mwĩrĩ waku nĩ mwega nĩ warĩ marĩerũ amenya ndũgakũra makinya matu-inĩ ndũgathĩna na ndũgakua mathĩna maku nĩ makwe na mathĩna matanũkaninĩrwo biũ makinya matu-inĩ ndũgathĩna na ndũgakua riri wa Jehova nĩguo Munene wa gũkũ thĩ, egaĩire mwana
ona tugetikira nyondoro agikuba mokundirie thiki nyawe tajoko egwike magoge na magokila natura gosaga dukatige kogoma ona tugetikira nyondoro agikuba iwale amale mbuoyo igereria igoro roge kawera ikwendo atodo monana adigio moigwada evido atoti atogolirie musa na etuge kia mwaki Siri awajoba ya ukobo Elina todo monene Adigore moigwala Doati Kepeta gorie mwanani Ele guato akoro Abuela igura emo tucokerie Ngai ngatho nĩ tondũ wa gũtũikaria na gũcoka gũtũkinya hau tũkinyĩte, nĩ tondũ gũcoka Ngai tũkwarũka wega ũguo twarũkire ona hau tũkinyĩte no kwenda kwa Ngai ti kũmwĩka wega kana tũkĩarutanĩria mũno. Twamenya wega mehia maitũ nĩ maingĩ marĩa twĩkĩte marĩa tũhĩtagia tũgĩciria na tũkĩaria maũndũ Ngai atangĩkenio nĩmo. Tuga nĩ wega nĩ tondũ nĩ tha ciake itũmĩte tũkorwo ho, tondũ korwo no arũmbũiya mehia maitũ gũtirĩ ona ũmwe ũngĩkorwo ihinda rĩrĩ, tondũ ithuothe gũtirĩ mũndũ ũtehĩtie. Tũngiuga tũtiĩhĩtie no maheni tũngĩkorwo tũkĩaria. Ũguo tũkwĩra Ngai nĩ wega nĩ tondũ ũgatarahũrire na ũgacoka gũtongoria ndungata icio cikorete mũna itherero, nĩ tondũ nĩ amĩkĩte wega na agatũikaria. Ũguo reke tũhoe twĩre Ngai nĩ thengio. Ngai mwega mũthamaki wa thamaki ithe itũ matu-inĩ, nĩ tuoka mbere yaku rũcinĩ mũthamaki, na Ngai tũ nĩ gũcokia tũracokia ngatho Baba nĩ tuonete ũtugi waku mũthamaki mũnene. Ngai tũ nĩ tũiguĩte mogwati maingĩ itũ marekĩka ona mangĩ nĩ marĩa tuonete na maitho mũthamaki, na nĩ ka Baba itũ tũrauga nĩ thengio Ngai nĩ tondũ ũguo tũmenyereire ithe ndungata ici ciothe thĩinĩ wa mũciĩ mũthamaki. Ngai tũngĩoka tũtihĩtĩtie no kwĩhenia tũkwĩhenia, nĩ tondũ tũhĩtagia maũndũ mangĩ marĩa twĩciragia na marĩa Ngai matangĩgũkenia tũkahutangia ona mangĩ Ngai nĩ marĩa twĩkĩte na ciĩko citũ mũthamaki. Nĩkĩo tũracokia ngatho mũthamaki, twamenya atĩ nĩ kwenda gwaku ũtugi ũrĩa Ngai tũkinyagĩria arĩa othe wendete nĩguo tũkinyĩirie, nĩ tondũ Baba itũ nĩ ũtwendaga ithuĩ nĩ ithuĩ tũremagwo nĩ gũkwenda nĩ tondũ mũcuka nĩ atũhĩtithagia na marĩa mothe Ngai matangĩgũkenia. Twacokia ngatho mũthamaki ona no kũrĩ andũ athingu Ngai witũ matanahũka ũrĩa twarahũkire, ona angĩ Ngai tũme mawondi-inĩ na angĩ Ngai makagũmĩrwo nĩ mathĩna matiganĩte. Wetirwo Ngai nĩ tondũ nĩ ũgayaga maũndũ mothe ithe witũ, na ndũhe na mũndũ wa thĩ ndũhoyaga kĩrĩra ũgĩka ũrĩa ũkwenda, ona gũtirĩ Ngai mũndũ ũngĩũria kĩũria kana nĩ kwagĩrĩire. Wee nĩwe maũndũ mothe Baba, nĩ thengio mũthamaki nĩ tondũ nĩ ũtwĩkĩte maũndũ mega, ũgatwarahũra na ũgatũkirĩrĩria nĩ tondũ ndwendaga tũgakua tũrĩ andũ ehia. Nĩ ihinda ũtũhete mũthamaki o ũmwe witũ one mehia make na Ngai twacoke gũkwĩrirĩra na kũgarũrũka. Nĩ thengio mũthamaki nĩ ũtwĩkĩte maũndũ mega. Nĩ twacokia ngatho Baba nĩ ũndũ arĩa othe mekumagarĩte mathiĩ mwena ithuĩ magĩra mwĩrĩ. Ngai tũ nĩ kuma na marima maingĩ ngomekwenjete na no mathikĩra wamategũra mĩtego ngomegũtegete njĩra-inĩ,
ona gwatamari magoma ekwenjete atigitha andu aku mahengwo Ngai tu ni okurite ithike icio ciothe ni thangio Ngai ni tondu aria moimite miena na miena aria othe Ngai tu mokire na ngari iria baba itu itahumaga na Ngai tu amatongoria na watuika ndereba wa kumakinya thiini wa mucio muthamaki ni wega Ngai tu ohania ngoro citu tukiruta wira muthamaki witu mbere itu turuta twi ngoro mwena twendanite o toguo tugomanite na ngoro citu Ngai tu cikorwo ciumiranite na ikendana na nigetha Ngai tu wira urikirire nake mucukani tondu ahiukaga ta ruheni ucio ni twamukumithia thiini wa mucio muthamaki reke kuona kamweke na nutuka tucokia ngatho baba ni tondu wa wira Ngai tukurikirira hakari no gwatio wothe na ucokia Ngai tugucoka na thutha no twitikitie maundu macio baba ni ugutwikamo na kwi mangi tutanagweta ona mo Ngai tumaturanire nigetha tuhingire me mothe na ni wega uguo twahoya na twitikia ni ugutwika maundu macio na ni wega ino waku Ngai na roho na Yesu Kristo mukuri tu amen. Ni wega ni thaa cigana Navita ndugame ni thaa uguo na maba sawa tondu tutigukiria Ngai nyanya sawa twendete muoka maundu ma family mekwo kanitha tu nio wira Navita uguo hena mathaa maitu mathiru na kana ni mathira tutigukiria tondu andu aya ndiona giikaro giki matiumite haha ni moitumite kuraihu na ni tukwenda mathie makionaga tondu bururi witu na mathina maingi uguo nie ni nguhanyukia Ngai nyanya tu niguo tugukorwo tukirikia na ni wega andu a family nitwamu ni mawira manyu na mweke na ihenya matutigire ndagika 20 nicio tukurutagira ndacio ukirai. Thank you mutungatiri. Nigwita mundu gwitwo David Karanja na nigetha atugwate ogeni. Atungatiri hamwe na ageni aria matugeneire senior chief ni ndamwona hau na inyuĩ inyuothe mwĩkuo ndamugeithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani Jesu mũrĩega. Niĩ wakwa nĩ mũnini nderwo nĩ kũmũnyita ũgeni na tondũ kũrĩ ageni aingĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nyambe ndĩmũmenyithie gũkũ gwĩtagwo Gataka-inĩ. Gataka-inĩ nĩ sub location thĩinĩ wa Ngabia location thĩinĩ wa Kariara division Gatanga sub county thĩinĩ wa Murang'a. Ngwendaga kũmũnyita ũgeni ndĩmwĩre inyuothe mũigue mũrĩ agwate ũgeni thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ on behalf of the family, na njoke ndĩmũhe geography ya kũndũ gũkũ. Na hau thutha wa nyũmba ĩno hena handũ atungatĩri mangĩrũgama thutha wa nyũmba ĩno ĩ haha thutha witũ. Nao haha thutha wa nyũmba ĩno ĩngĩ haha andũ marokĩra hau tũkwenda atumia marũgame hau. Athuri mwakĩra mũciĩ ũyũ wĩ haha rũgongo ũyũ mwĩrigĩre na ihiga hau mũgũnda ũcio wĩ hau hena handũ mũngĩthiĩ bata still kũrĩa thukuru-inĩ ya Gataka-inĩ primary onakuo andũ no meteithie kuo. Aya na nĩ ndĩramenyithia mũndũ ũgwĩtwo Kĩhiũ nĩ aretwo na haha bara atĩ atigire ngari yake yakĩtie matawa, ũguo please ũthiĩ ũhorie. Thank you MC, niĩ ndarĩkia. Thank you. Nĩ mwaigua mathaa ũrĩa mahana. Ngwĩta mũndũ wa family nĩ brother David Mwathi nake oige ciugo igĩrĩ. David. Atungatĩri na ageni arĩa othe mokĩte nĩ ndamũgeithia mũrĩega. Ndetwo mo no ũyũ tũcamanĩtie haha tũhurũkie nĩ maitũ mũnini
na riu uria guthiete ithue tutire na thina naguo tondu Ngai niwe utumaga guturwo na nowe ugitumaga gukuo na ndahitagia. Njuge ithue tuciaritwo turi 16 ni ya maitu eri na baba umwe, tukarererwo nje imwe kuma turi anini, tukauma nje ĩyo twagia na mĩciĩ itu na wairitu makamiuma magithie kuhika. Ihinda riu turarerwo ni twathomire maundu maingi, tukamenya, tukarutwo maitu munini ni maitu na maitu mukuru no maitu. Maitu munini angiaumire nja akore ni nie ndi nja na ekwendaga gutumana ni nie atumaga na ndingirega tondu ingirega ni nguhurwo ni maitu. Uguo ni twathomithitio wathiki na ningi no twakirutitwo wira wa moko tondu tweretwo ithue na wira wa moko. Aciari aitu gutire kundu mandikitwo, marimaga migunda, uteithio wa guturera ukoneka. Njuge baba mutuciari ni atutigire miaka 32 mithiru na aciari aitu gutire uthiete erigitwo tondu baba atigitie mieri iri ahuruke twitire na brother uyu wa maitu munini agitwira uria kwenda twike na uria kwenda tugaikara riria agakorwo atariho. Noguo ithue ni tuhingitie, uguo ithue ni turi na kirathimo kia wathiki ucio, ona aria twakire kuhe uhoro uria twaheo onao mari ona kio to matiakararirie. Uguo twina kirathimo kiu kia wathiki kuma kwi baba witu. Maitu nake atutigire miaka 10 mithiru na mahinda ma muico ni atwitire na brother nake agitwira uria kwenda tuikare na njuge undu ucio ni tuhingitie. Ngai ni atuteithirie tukihota kuhingia undu ucio, uguo nake kirathimo giake twina kio. Maitu munini anarwara kahona no riu ndwari ino ya muico ni hari mahinda tuokire haha nie na aria tuciaranirwo tugiuka tugikora mwanake uria munini niwe Amos na mutumia wa mwanake uria wa keri niwe wa mutungataga muthenya ucio, tondu ni marekite wega makagayana o mundu arari na muthenya wake wa guka gutungata maitu. Tuoka ni twakorire maitu haria kawiti maine agiota riua ona atari na hinya muingi ni twaririe nake agiturathima na agitwira tunyitane na ciana citu nigetha Ngai aturathime. Na maitu anoga ithue tugitigwo hau tukihurukanga tugicoka tukiinuka. Njuge atiriri o muciari agithie maundu maria atigite auga tumamenyerere, na mundu angikona akigea na mathina matari na gitumi ni wega kuita kamucemanio wone kana wika undu werirwo wike utekite kana kaundu werirwo ndugeke wikite, na ugikimenya ni uhitite githe to gukihera na gucoka raini iria yo nigetha irathimo iria turathimitwo tuture nacio. Njuge mathina matikiagaga no mangi matikiri gitumi na nikio ndagweta hau nginyie uhoro ucio handu hau. Njuge Ngai amurathime ni undu wa guka na tugikiririe turikie twi hamwe. Thank you. Ngai tumuhurire ruhi. Nyina wa kuria nikumuonete wa Nding'uri eha rugama ona mundu uyu nyina wa kuria ona Kamau arakwenda
nĩ tũthiĩte o wega. Nĩ mwaigua bamĩrĩ ĩno mwerwo nĩ mũtigĩirwo kĩrathimo, na oiga kiugo kĩa mũciari ũngĩkararia there are consequences. O ta ũrĩa ciugo cia Ngai twakararia hena consequences. Kuma Ngai nĩ mũciari, koguo tũkĩmenyerere. Nĩguo mũndũ wa nyũmba itũ oiga. Koguo kiugo kĩrĩa mũciari oigĩte rekei tũgĩathĩkĩre. Atangĩkorwo nĩ gũtwĩra tũkehia, kĩu no kĩo tũtangĩtĩkĩra. No kĩrĩa gĩa kĩrathimo twathĩke. Ndĩrona Edith Wanjikũ nĩ araria as a friend. Eku. Mwathani agocwo, ndamũgeithia inyuothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani mũrĩega. Na nani ndĩ mwega, ũguo mwaigua ndetwo Edith Wanjikũ nĩguo njĩtagwo wa Wainaina, na gũkũ nĩ mũciĩ. Ũyũ ũkomete haha nĩ mami, na nĩ mami mwega, tondũ nĩ tũraragia nake. Rĩrĩa twĩrĩgĩte kwaria nake rĩa mũico, ndoka anjĩraga we atigĩtie o handũ hanini, anjĩrire nyina wa Irimũ nĩ ndigĩtie mbica ĩmwe tu, na ndahũrwo mbica ĩyo yonania ũrĩa kuonania niĩ ndikũnyua ndawa rĩngĩ na ndikũhũrwo mbica ĩngĩ, na noguo harathire. Ũguo mami witũ ararĩ na kĩrĩko kĩega, yarĩkanagĩra na andũ, o woka kũmũrora agakwĩra kaũndũ ga gũgũteithia. Akĩnjĩra ciana ciake ũrĩa imũtungatĩte, akĩnjĩra nĩ njĩraga mwandĩki wakwa anduta nja guota riũa ndakandige. Wona ndarĩkia guota riũa anjokia harĩa nyuma na atigecokie mũrango. Ũguo nĩ mũtumia ũrarĩ na kĩrĩko na andũ ake, toguo mwaigua ũcio uma hau kabere atarĩria nĩ aratũtigire na kĩrathimo gĩake, kuonania ũrani ndĩmwĩtaga mami. Na ngũkinyia hau, Ngai nĩ mwega. Nĩ wega, nĩwe marariganĩtie haha, nĩwe mariganĩtie haha. Ndĩrenda gwĩta, ndĩrona handĩkĩtwo church representative na hatirĩ mũndũ mwĩkĩre. Ũcio atiganwo nake, andũ a kanitha meyare. In-laws, ũrĩa wĩna mũirĩtu witũ ũgwĩtwo Macharia, ndacokete kuma gũthiĩ, nĩwe ũka. Nĩ ithe wa Macharia, nĩ ndĩmũĩ ũyũ, ithe wa Macharia. Karibu, karibu. Mũrega ciana cia Ngai, Ngai tũgeithanie ũguo, tondũ ona tũmakĩte Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ, na nĩ egũthiĩ na mbere na gũtuĩka wega nĩ ũndũ wa wĩra ũcio wĩ mbere itũ. Niĩ nderwo nĩ niĩ ngwaria handũ ha thoni, no mbere ya njarĩtie nyambe njuge njĩtagwo Macharia wa Kĩhĩũ, na ũyũ ũkomete haha nyina wa Kenya nĩ mũthoni wakwa, tondũ mũirĩtu wake ũrĩa mũnini kana kĩhinganda wĩtagwo Mwĩhaki ena mũriũ wakwa wĩtagwo Kĩhiũ ũrĩa mũkũrũ. Koguo ngĩkĩaria handũ ha thoni, kũna ndĩkĩre mũthoni thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, na nĩ ndĩraigua ndĩmũcokeirie ngatho. Na mbere ya njarĩtie nĩ ngwamba kwĩra Ngai nĩ thengio nĩ ũndũ wa mĩaka ĩyo arahete nyina wa Kenya. Kuma rĩrĩa niĩ ndatonyire thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ, no kũraha ingĩraha wega wa mũciĩ ũyũ ũrĩa tũratwarithanĩtie na bamĩrĩ ĩno, matongoretio nĩ mami wao, tondũ mũthee kana ithe wa Kenya niĩ ndiakĩmũkorereire, na mami wao nĩ akĩmatongoretie na njĩra ya magegania, tondũ mararĩ na ũnyitanĩri mũnene mũno na athoni ao. Niĩ gũtirĩ bata tũrĩ twakorwo twĩ naguo kũrĩa gwitũ, tumĩte Gatũndũ North, na ndione bamĩrĩ ĩno gwĩ gĩkeno kana gwĩ kĩeha nĩ tũrakoragwo tũnyitanĩire wega, na ndeto ĩyo yumanĩte na ũrĩa mareretwo nĩ mamu wao. Koguo no tũrera Mwathani nĩ thengio. Rĩu ũrĩa ingĩgweta
ingiuga ona nyina wake nyareketie guthie ni atigite family ciana ciake airitu na anake muno muno ni akiri na rwimbo. Andå arä moke haha tå ine rwimbo na magä å kaga haha no wega ciana ciakwa ciåke haha na arä a tå ciaranä irwo nao matå rehe Kajosi å kai haha tå kå ina rwimbo tå kå menya ithuothe å kai njuge kamira megå ka njuge Jesu nä mwathani nä honokete na njuge å ndå å mwe wa my mother nä atwendete må no na towe watwendete niä hikanä tie gå kå ona baba nä atwendete må no njugaga korwo baba ndaikarangire nä ona nä ingä agaire må gå nda gå kå tondå wendo å rä a baba nyendete naguo na kä rä a gä atå mä te baba nyende tondå nä atå rä te matukå maingä må no gå kå gå tekä two hiki gwake na nä atå raga etagä rwo mohiki mangä agathiä tondå arä må tugi må no rä u nä amicaga gwake gå kagä a å hiki må thenya å mwe gå gä korwo nä ndambahatika ngä tuä ka nä niä ndoka wa mbere gwä ka å hiki gwa karumä ngä hikia må tumia å yå wä tagwo Evangelist Esther na koguo å horo å cio nä watå mire baba nyende må no maitå nä aratwendete må no na koguo å horo å cio nä mwega ndä kia na kuga atä rä tondå tå kå ina rwä mbo rå rä a rwä ragwo ndä na må rata å tahana arä angä nä guo tå kå ina nä njå nä tå gwä tongoria no njuge andå matirä agä ra å tonga wao actually å tonga å rä a tå racaria ithuä å karä rwo nä ciana citå koguo kä rä a aciari mamatha nä kä o kä rä agä rwo nä ciana mwathani agocwo må no na koguo andå nä njå nä tå rutanagä ria må no gå caria indo no wega gå caria ngai å rä a werä irwo nä Juthubu arä atigire akä mera ngai nä agoka kå må rora nä ngai amathä te ndangä aria å horo wa ngai atoä aragia å horo wa ngai å yå ngai nä agoka kå må rora rä u no njå rie å må thĩ kana hihi we matukå maku magä kinya toguo mathathiä te no hote kuga confidently ngai å rä a ndä ramathä te nä agoka kå må rora ngai amå rathime tå ine rwä mbo. Ndina murata gutanda riangi nake nianjui rĩrĩa itamũĩ rĩete kĩndũ gĩa kĩgoro ndikabũtiga nginya ngoima thĩ rĩete kĩndũ gĩa kĩgoro nake nĩakĩrĩa ira cakayo kwerwo meya nĩ kĩndũ kĩega kũrĩ thahabu na kũrĩ betha rĩrĩa kwenduma nyonaga ũtheri
Thank you evangelist. Newega. Ndenda gwita Madam Pauline, please ukawine rwimbo na time ni urakeigua. Ndikwenda gukuma tondu ni wihoire ukawine rwimbo. Kuma hau ni tukuinirwo ni ACK Gatunguru mwiharagiririe kuria Amos atungataga. Koguo yo akiuma Gatunguru muke. Ahora lo juego twamukire thayo. Twamukire thayo family. Thayo wa Ngai. Jesu aliya rutwa ndabata iguru. Thayo wakwa rego ndamutigera. Thayo tage menye koro taye. Oikaragie koro twanyuire kenu. Thayo wama athayo wa Ngai. Thayo cionegwo ndamutigera. Mathayo family. Thayo. Wathie YouTube etha Pauline Isaac yuko na rwimbo rwakwa na kuria ingi manjitaga Pauline wa Life Care atuga Karuma products they are the best onyo ni okuwe Karuma tugagitige Karuma calcium gel. May God bless you. Be blessed. Hallelujah. Muhurire iruhu family no ya maitu iyo niyo message na korwo thayo wa Ngai wa muikaragi gutire kindu kingi murabatara. Jesu aliria ruto ake thayo niguo ndamutigira na nduheanagwo ni thi bia itingihe andu thayo maundu macio mangi no mungiona Ngai thayo mwenaguo no tonga wothe mwenaguo. Gatunguru please kuria Amos atungataga ukai muine rwimbo ukai. Sure.
Thank you. Ndona matongorio na muruto wako. Kana tiwe? Niwe. Thank you. Tafadhali wagitongea ifungo igire. Ndikwenda gukuma. Thank you muno. Niguo gwika. Njito karaja wagitonga. Na nyina nyimbo cia kugoca Ngai DJ. Rwimbo ifungo igire. Igita rwimbo rwitagwo Kiambiro. Na nĩruo rũu. Kũrora hiyo mwato wace mwathani. Oni aguo. Hallelujah.
iria-inĩ tarwĩtagwo Kĩgui na nĩ mũndũ wa Ngai. Ndĩrenda gwĩta harĩ andũ marutaga wĩra na mũrũ wa baba ũgwĩtwo Jason. Jason ya marutaga wĩra na andũ metagwo Carbon Credit. Nĩ marũgame harĩa marĩ, marũgame no Sara oke arageithanie handũ hao. Haiya matirĩ gũkũ andũ a Carbon Credit. Sara ndũgĩũke nĩ wacio wĩvu kũrĩ andũ nĩ mwamona, nake Sara Mũrugi oke amageithi on their behalf. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Kwa majina naitwa Sara Murugi. Mimi nafanya na TIST ama ni mlandi wa Carbon Credit. Tunafanya na Jason. Tumekuja mahali hapa kuwafariji kama jamii, kuwafariji kanisa, hata majirani. Mungu wa mbinguni awafariji. Amen. Nĩtũthiĩte tũrĩkĩtie na rĩu twĩna moderator wa ACCDS Kenya na thĩ ĩno tũrĩ, na nĩngwenda tũgeithie. Kuma hau nĩngwĩta family ya maitũ Evangelist Iga maitũ rĩrĩa amendete. Ndĩramakaga mũno handũ ha maitũ areherwo mbia nĩngwĩkĩra mũhũri, ndĩroka hangerwo ndĩmatũmĩre mbia handũ aciana handũ haimũrehere. Koguo ndĩrenda kũhũra mũhũri ngoria nĩo magĩrĩirwo nĩ kũmũrehera kana nĩwe atĩ matũmĩrwo. Eha moderator ũyũ nĩwe mũnene wa kanitha wa ACCDS Kenya na thĩ yothe, nena itĩ nyingĩ mũno. Ngai akũrathime. Nĩ wa itũra rĩrĩ. Thank you muno Reverend. Mwathani arogocwo. Kũrĩ family ya maitũ ũyũ ũhurũkĩte. Nĩngwenda kuga poleni sana my brother. Njĩtagwo Jeremiah Ngumo wa Kĩguru. Nĩngocaga Jesu nĩ ũndũ wa kũhonokia na kũhe kĩĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo. Nĩ atuĩkĩte mũrata wakwa mwega, akanyenda na akahe gĩkeno gĩake. Toguo mwaigua mũtungatĩri agweta ndĩ moderator wa kanitha wa ACCNS, na twathiĩthia na hau igũrũ thĩinĩ wa ngwatanĩro ya ndini ciothe cia Kenya ĩrĩa twĩtaga Interreligious Council of Kenya. Makanyongera title ĩngĩ ya moderator, koguo nĩ niĩ ngoragwo ndĩ moderator wa ngwatanĩro ĩyo harĩa ciothe igomanaga. Mwathani arogocwo. Nĩngũcokeria Ngai ngatho mũno nĩ kũhe mweke ũyũ, tondũ right now tũrĩ na General Assembly ya African Council of Religious Leaders ya Afrika yothe. Ngwatanĩro icio ciothe igomanĩte Nairobi. Gagĩrĩirwo gũthira ũmũthĩ hwaĩ-inĩ, no na nĩkuo ndĩrarĩ ndĩrehoya nĩ ũndũ wa mũthenya ũyũ, tondũ ndihotete gũka mũciĩ, no ndĩraigua nĩngwenda gũka nĩgetha ngorwo hamwe. Mũthuri ũyũ nĩ kĩrĩa gĩatũma njuge nĩ maitũ. Mũthuri ũyũ gwĩtwo ithe wa Mũrugi nĩ thiari wakwa, koguo tumĩte haraya. Tumĩte haraya, na ngwenda kuga Ngai amũhe thayũ na ũtugi wake mũingĩ. Wega wa Ngai ũromũigana, no tũmenye wega thĩ ĩno ĩtũragwo tarĩ ihenya rĩa kamũtĩ mũndũ arathiĩ. Mũndũ ateng'agĩra itĩna rĩake, rĩathira na rĩakinya mũthia akanenganĩrĩria. Rĩu wĩra wanyu nĩ kwamũkĩra, nĩ gũtambũrũkia moko thĩinĩ wa ngoro cianyu na maroho-inĩ manyu, nĩgetha wega wothe wa maitũ wanyu mũndũ amũkĩre gĩcunjĩ gĩake. Tondũ kĩrathimo gĩtikagio, mũndũ nĩ kwamũkĩra ekaga atĩa? Amũkagĩra.
na tondu kirari ho na no mwatigeirwo kuma riria baba wanyu ahurukire na ni mutwaranite nake Ngai akamuhe utugimo ingiri riu mwiyonei hau ararugamaga nigetha o mundu eyone ati ni sako enge yambiriria ya ihenya riu nigetha wiyone wewe murio wake kana we mwari wake nawe niwe riu urugamite tondu rirari mbere yanyu ni ehera riu we hau urugame nigetha nawe wiyurie matuko magithira kana ugatiga kirathimo ta kiria amutigeire. Mwathani arogoco aromuhe thayu na horerie ngoro cianyu. Mwathani akumio. Thank you brother. Be blessed. Leo ndirenda gwita family ya maitu I represent Rwimbo na itane koguo hena sani ya maitu haha kuria arutaga wira kuria Embakasi aria marehire mundu gwitwo Francis Kuria ne marugame. Please, we want to recognize you. People from Embakasi, Meku na aria marutaga wira, oh, they are there. Mahurire irohe, we can see them. May God bless you and do you good. Family ya maitu ni okay ne Rwimbo na kuma hau ni kumwira ni atia. Family yothe ya Baba Karume kwoguo ti ya maitu ya Baba Karume yothe hata Mwathi David na wengine wote aria mena family yo ogo wina muthuri waku mutumia waku guku kuja wenu wa familia hiyo na ciana ciao ciothe muine rwimbo turaina rwimbo namba turaina rwimbo ruria mami bitu rwimbo ruria turaina nyimbo cia tumwo namba 54 rwimbo ruria maitu arainaga kaingi wa mwiraine araigaga rwimbo rwiragwo ni ekundongoria Mwathani niruo tukuina na ningwambiriria na andu othe moke tunyitanire aria ni ekundongoria Mwathani na nie nigukena muno aria othe ndithiaga Mwathani undongoragie ni wandongoririe ni undongoretie guoko gwaku kunyitite ni ngugitwarana nawe Mwathani undongoragie imwe ndi mageria-ini na ringi ndi gikeno-ini maria mothe mariukaga Mwathani undongoragie ni wandongoririe ni undongoretie guoko gwaku kunyitite ni ngugitwarana nawe Mwathani undongoragie guoko gwaku kunyitite amwe ni mekurakara na undi aku olethia indi aku ikwamukira ni wandongoririe ni undongoretie guoko gwaku kunyitite ni ngugitwarana nawe Mwathani undongoragie ni na wira wa thi ngathie gwaku iguru na nie ngagukumagia Mwathani undongoragie ni wandongoririe ni undongoretie
kuku nyitete nĩngũgĩtwarana nawe mwathani ndongoragia nina wĩra wa thĩ nĩngathiĩ gwaku igũrũ na niĩ nĩngagũkumagia mwathani ũndongoragia nĩwandongoririe nĩũndongoretie guoko gwaku kũnyitĩte nĩngũgĩtwarana nawe mwathani ũndongoragie. mahũrĩre irũhĩ rwega. Hena andũ a mama Gĩkonyo nĩo kĩageithania. Gĩkonyo ageithia andũ. Wa mwanĩki wa Gĩkonyo. Eha. Ũyũ ti Gĩkonyo arĩ Bũgiti. Arĩ Bũgiti. Arĩ Bũgiti. Ũyũ ti Gĩkonyo arĩ Bũgiti. Ũrĩa wonete Bũgiti etagwo mũrango ũrĩa wĩ thutha wakwa. Ngai nĩ mwega. Na hĩndĩ ciothe niĩ nĩ nyendetwo Gĩkonyo wa mwanĩki. Na ndarũgama haha ithenya-inĩ ya ciana cia mũthuri ũcio wetagwo Mwanĩki. Maciaranĩirwo na tata ũyũ ũkomete haha. Na maciarĩtwo marĩ ana. Ũyũ nĩwe tũratigĩirwo. Nĩ athiĩ kũnjoinia acio angĩ nĩtũkamakora. Ciana cia tata, nyũmba ya tata na mama, amũkĩrai ndũmĩrĩri citũ cia macakaya tũrĩ hamwe. Mũririkane tũratigirwo tũrerwo twendanage. Mwariganĩrwo ndirĩ na inyuĩ. Thank you. Thank you. Mũhũrĩre irũhĩ. Oigire mwendanage. Na tondũ administration ĩgũkũ ta nĩ marũgame please. Mũndũ wothe wa administration, either you are assistant chief, you are chief, matirĩ kuo. Koguo matirĩ kuo. Ngwenda marũgame rĩu ngwĩta mũnene wao protocol nĩgetha ma introduce na angĩkorwo I'm delegating to you, please, our chief, senior chief, angĩkorwo tondũ ndikwĩrĩtwo he ateti niwe ndahe wakĩhe ũthũkie program rĩu tinie na tondũ niwe mũnene wakwa nĩkĩo nda delegate nduthe nĩ ndibũ njokeri. Kanitha na arĩa othe mokĩte thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ mũrĩega inyuothe. Nĩnguoya kamweke gaka nĩ mũnyiti ũgeni thĩinĩ wa location ĩno ya Ngabuya, mũigue mwĩ karibu mũno na twarĩkĩrĩria igongona mũthiĩ na wega. Thĩinĩ wa family ĩno nĩ kũrĩ assistant chief ũrĩa tũrutaga wĩra nake na twĩ haha nĩgetha tũmwarĩrĩrie mũthenya wa ũmũthĩ tondũ nĩwe ũgĩkuĩrĩirwo nĩ aciari ake na nĩ mũciari wake. Harĩa anene makũrũgamĩte na no ndĩma request twambĩrĩre na ũrĩa wĩ harĩa ũcio etagwo Daniel Ngũngũ, nĩ assistant chief wa Mwagũ. Karibu. Nĩ tũrĩ na ũngĩ haha etagwo Mwangi, Naftali Mwangi, nĩ assistant chief wa kũrĩa Gatũra. Nawe karibu. Ngwĩciria tũkoragwo tũrĩ aingĩ
na nego hope acio angĩ nĩ marakoretwo mokĩte kũrehera birambi ciao gũkũ, na no tũkorwo hihi tũtarĩ nao. Nĩ wega nĩ ũndũ wa kũrũngwo, nguone ti arĩa mekũrũgamĩte nĩkĩo itekũmatambũrĩte. Ngwĩciria nĩ tũrĩ na acio angĩ, twĩna assistant chief wa Karagia na assistant chief wa Gatura. Meha hihi marũgame mawebu andũ. Wako wapi? Mekũrĩa. Marĩ o kũrĩa thutha. Na ngwĩciria nĩ makĩwebu andũ. Tũkũrĩa tũhanyũkĩtie tondũ mũtongoria wa service igire ekũrĩkia igongona thaa 8. Kwamba kũrehera birambi ciakwa thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ mwamũkĩre andũ a family ya Karume. Njoke njuge ndĩna gĩkeno kĩnene mũno nĩ ũndũ wa mwaria wa family ũrĩa aririe, na nĩ ngwenda ku acknowledge ũrĩa aririe. Thĩinĩ wa mũciĩ wa Karume wĩ atumia erĩ, na ogo nĩ kũrĩ kũndũ kũrĩ thayũ nĩ thĩinĩ wa mũciĩ ũcio, na mĩario ĩrĩa yaririo nĩ mũthuri ũrĩa aririe mĩario ingĩkĩra ũira atĩ kũringana na ũrĩa aririe ndanatobora biũ, no niĩ nĩ understand ũrĩa aigire atĩ ithe agĩkua akĩmeta akĩmarĩria ũrĩa megwĩka, na ngwĩciria kũmarĩria kũrĩa maragĩria ameraga magayane indo iria cia baba wao. Na nĩ ngwenda gwĩkĩra ũira gũkũ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ mũgũnda wake, na o mũndũ atigĩtwo harĩa arĩ, na ithuĩ andũ ta a thirikari aciari meka ũguo nĩ tũkenaga mũno tondũ nĩ tũmenyaga gũtirĩ cira ũgwĩka atĩa. Na arĩkia oiga mũndũ ũrĩa ũngĩcenjia ũrĩa kwerĩtwo akĩĩka kamũcemanio. Kwoguo niĩ njũĩ ithuĩ andũ arĩa tũrĩ a thirikari gũkũ mũciĩ nĩ tũkũrelax tondũ gũkũ kwĩna kĩndũ kĩrĩa kĩna bata no kũrĩmĩra thayũ ũrĩkũ, thayũ ũcio. Ũcio ũngĩ ngwaria na ihenya, ndĩna tũndũ twĩrĩ tukuma thirikari-inĩ. Kaũndũ kamwe ka mbere nĩ gakuma, ona gũtuĩka twĩna our MCA Bwana Gĩcobe haha, na hihi no agĩkindĩre makĩria ya ũguo. County government nĩ ĩrahe andũ mbembe cia kũhanda na fertilizer, na nĩ marageririe gũcaria ũrĩa mangĩka ũndũ ũcio na waragania, na makĩrehe registration thĩinĩ wa macukuru, na andũ nĩ mathire makĩregister, na mũthenya wa ira kũrarĩra vetting ĩrekagwo nĩgetha vetting ĩyo ĩtigĩrĩre andũ arĩa mekũheo mbembe, na nĩ ĩrekirwo, na ngwĩciria kĩrĩa rĩu gĩtigaru no kũreherwo mbembe icio. Ũcio ũngĩ, kwĩ hĩndĩ twatangathĩte ũhoro wa ayuthi Kazi Mtaani, na makiapply online, na tũgĩka shortlisting, na njokeria andũ a Gataka-inĩ ngatho tondũ andũ a Gataka-inĩ nĩ maapplyire wĩra ũcio na njĩra nene mũno, na nĩkuo thĩinĩ wa location ĩno ya Ngabuia arĩa ma shortlistwo aingĩ moimire, tondũ nĩ kwarĩ na airĩtu aingĩ gũkũ gũkĩra area icio ingĩ. Kwoguo wĩra ũcio ndumĩte na oima no tũkũmũmenyithia, na nĩ ũndũ wa gũcunga mathaa gũkinyia hau nĩ asanti. Bwana Shivo wako reke ngũteithie. Bwana Gĩcobe kuja na ũcio ũngĩ ndikũmũhe, he mũthuri wĩ harĩa nĩ egũtũmĩtwo nĩ Professor Kagesho, nĩ ngũmugĩra na nĩ egũtũmĩtwo, na tondũ tũtikwendaga maitũ witũ tũmũhe gĩtĩo, nĩ tũkugĩte ateti tũtiramahe. Rĩu
nä egå tå mä two nä må ndå wä tagwo Profesa Kagesho kuma harä kä rwara na nä njå ä nä ngå kugä ra nä egå tå mä two na må cumarä nä egå kora andå na harä a marä. Bwana Gicove, our time is gone. Thengio muno mwarimu na mutungatiri family ya maitå hamwe na kanitha wa Korino na atungatiri tondå ndĩrona aingĩ a makanitha marĩa mangĩ na ndambũre moderator witũ wa kanitha wa ACCNS, atungatiri aitũ a ACK nĩ ndona aingĩ mũno a parish itiganĩte na ageni arĩa maumĩte kũndũ na kũndũ na ithuĩ tũrĩ a gũkũ gataka-inĩ na Kariara, ndĩmũgeithie thĩinĩ wa Mwathani mũrĩega. Bwana asifiwe. Ndoka kũrehe rambirambi ciakwa, ndimenyaga nĩkĩ kwanjagĩrĩria kwario, ũkario nĩ family, ũkario nĩ teti muonaga tarĩo megũthũkia kana nĩ ithuĩ tũtakoragwo mĩtugo mĩega tondũ rĩu ndĩrona mũtungatĩri anyitĩrĩire mara na ngundi ndikae gwĩka atĩa mũtungatĩri ndigũthũkia kana nĩ thũkagia. Inyuĩ andũ a Kariara nĩ mũĩ ndithũkagia, koguo ndigũthũkia. Ndarehe rambirambi ciakwa kũrĩ family ĩno na family ĩno njuge nĩ arata akwa maitũ, nĩ ndĩramũĩ na ararĩ mũrata wakwa na no njugire ihinda rĩa Ngai no rĩo rĩkinyaga. Kĩrĩkanĩro nĩ kiugĩte o ũndũ nĩ ũrĩ ihinda rĩaguo. In fact family ĩno korwo no mũririkane ihinda rĩtarĩ inene tũrarĩ ũhiki wa Karume gacũcũ ka maitũ, githĩ ti ũhoro wa ma, kũrĩa Thĩka, na rĩu nĩ tuoka mathiko ma maitũ nĩ tondũ o ũndũ nĩ ũrĩ ihinda rĩaguo. Kwa hingo ya gũkena na hingo ya kũrĩra, na ihinda rĩmwe narĩo rĩa kũrĩra rĩtigũtũra, onarĩo nĩ rĩgũthira na gũke hĩndĩ ĩngĩ ya gĩkeno. Koguo ndĩmũmĩrĩrie family mũtongoretio nĩ Rĩrinda mũrata witũ Amos, mwĩyũmĩrĩrie mũno na Ngai nĩ ekũmũhe hinya mũhote gũtwarithia maũndũ na mbere, mũgĩe na ũmĩrĩru na ũrũmwe na wendo toguo maitũ wanyu aramwĩrire. Nyina niĩ mũtungatĩri ngũkũhoya o ndagĩka igĩrĩ ngĩarie rĩu ta MCA tondũ ndaria ta mũrata wa family ĩno, nyambe njokerie andũ aitũ a Kariara na gataka-inĩ ngatho nĩ ũndũ wa kũhe mweke wa kũmũtungata ta MCA wanyu. Nĩ njokagia ngatho mũno tondũ twarũgamĩte tũrĩ andũ 17 na mũkĩona gatagatĩ kao atĩ niĩ nĩ niĩ njagĩrĩire kũmũtungataga ta MCA wanyu, na ndigatiga kũmũcokeria ngatho nginya tũgakinya 2027. Maũndũ marĩa ndĩna mo gũkũ gataka-inĩ no merĩ marĩa ingĩanĩrĩra. Wa mbere nĩ kũmwĩra wĩra wanyu niĩ nĩ ndutĩte kũringana na ũrĩa tweranire, tondũ he maũndũ marĩa twaiguithanirie hĩndĩ ya campaign gataka-inĩ ndamwĩrĩire maũndũ manini mũno. Ũndũ wa mbere tukĩrana irathi citũ cia natharĩ thukuru tũthondeke na nĩ ithondekete irathi 2. Ũndũ wa kerĩ tukĩrana na andũ a gataka-inĩ, taũni ya gataka-inĩ na taũni ya Mau njĩkĩre street lights na nĩ njĩkĩrĩte. Ũndũ wa gatatũ tukĩrana na inyuĩ barabara citũ Mwĩcĩgi, Kĩanũgũ, gaka Gaitu Karua na kũrĩa Rĩrĩndia, tũbara tũtũ tuothe twa kũingĩra thondeke na ndithondekete. Rĩu rĩ angĩkorwo nĩ njĩkĩrĩte matawa rĩ na nĩ njĩkĩte irathi rĩ, ingĩmwĩra nĩ ngũthondeka bara githĩ to mũnjĩtĩkie, tondũ nĩ ngĩanjĩtie gũgĩka tũmaũndũ kau nĩko ndigĩtie. Ndenda kũmwĩra mũbango wa barabara ũrĩa ndĩnaguo nĩ ũyũ. Nĩ tũraikarire thĩ na Ngereti factory na tũragĩa na ngirimiti gatagatĩ ka wabici ya MCA na factory ya Ngere tũgũthondeka bara na njĩra ĩno. Niĩ from the county kiti ndĩraruta mbeca iria ndĩraheire factory ya Ngere cia kũgũra maramu. Tũragũrĩra Ngere maramu lori 400 lorries cia maramu. Nayo Ngere na mbeca cianyu iria mũrengagwo cia macani mekĩre lori ciao maguta makagĩra maramu magoka magaita barabara. Nĩ twanyitanĩra. Wa kerĩ from my county kiti tondũ nĩ mwanegenire mũno mũkiuga nĩ mũrengagwo cess nĩ county na mũrathondeka bara, mbeca icio maramu ĩyo Ngere ndĩkũrĩha cess ona ndururu. Ngere ĩrĩhaga cess ya 500 harĩ lori ĩmwe, na lori icio nĩ igĩraga kũrĩa Kware
makagera squad igire o muthenya tondu ngere ina rori igire ngere irihaga 6,000 county cess per day ungika mathabu per month icio ni 180 koguo per year ni makiria ma milioni 2 iria marihaga county mara muyo ndikurihirwo cess iyo ni tuwithite koguo wiri kuma mweri wa 10 wa kenda ugithi guthira wira uria urikoragwo kuo factory ya ngere na ya Juno twina mubango nao rori cia ikagira maramu igoka igaita wa keri ndi makomboreire greda kiragita mathaa guku ngere mathaa 200 kuria Juno mathaa 150 ma greda koguo gacira kanyu wenda karimo ukera director kana PA wakwa gacira gagoka gakenjwo ngerego kegaita maramu nekaharaganio tondu maramu weho na ragita iho ya kuruta wira ucio twanyitanira andu aitu wira ucio tukuruta kuma mweri wa kenda riu Ngai agiteithia nie ndikie wira December ngorwo njikirite bara na ni njikirite matawa na ni njikite irathi riu akorwo ni mukanyu makura ni ngoro yanyu kwenda toni ni ngwikorwo ndutite wira Ngai wa moya murathime ndikwenda gukiria hau na inyu mutari aguku mwacoka kwanyu mugeithanie andu agataka-ini muri andu abata muturutire moderator witu kuria thika ni kuri mukurino umite guku ukoragwo kuria kwa maithe muti uyu uguo na no itura riri na itura riri ni ritite andu abata na tuthina mbere na guthomithia ciana citu na guci encourage nigetha ituike andu abata na andu megutungata bururi wega. Thank you muthina mbere na kuhoera ndikae kurathwo kuguru. Thank you muno. Ni wega gicobe tenekio gicobe ngwenda andu a Ngoigwa aria marehire evangelist Gakonyi marugame o haria mari andu a Ngoigwa we want to recognize you ndukirugame makuone matigakwo matiramenya nu ndirera rugame andu a Ngoigwa rekei tumahurire ruhi ni marehire mutungatiri na family yake Ngai amurathime na mwike wega ni tuthiete wega na gutire handu hathukanite ateti ni turametigira tondu ndiu kana nio maratuhoithia ngoma bururi uyu and I'm very serious mutungatiri reke ndimere nigetha Ngai aroiga na ndirari uhoro wa mbare ya Gikuyu nimekite mehia maigana ti 10 mathani ma Ngai ni maigana no aroiga nimekite meri Jeremia 2:13 andika andu akwa makandiganie Ngai Jehova Ngai wao uria riwe githima kia mai riu ni rihia rimwe tugatigau tukahutatira Ngai inegene riria ri bururi uri tiumite hangi tukahutatira u Ngai githima kia mai me muoyo na njugaga nature does not allow vacuum does not allow koguo twatiga Ngai ri eto mugaka tugiethe alternative ate mukenjera ithima cia mai methukangu itange munyotora na ndirariria guku macaka ya ndiroria andu atiriri thina uyu twinaguo ambiriirie ri ndirerirwo kuma riria twoigire ku twi Ngai itu ya Gikuyu niguo ndirerirwo evangelist maroigire kuma riria turerirwo he Ngai itu yari ya Gikuyu niho maundu marambiriirie ki ni muranjigua na nie mutikamene ni ndumiriri kuma na iguru imwe twigua kicobe ni amuhe cia guku nie na ni heanaga cianaku thina umite hau na mbare ya Gikuyu tugatirika Jehova githima kia mai turerirwo kwari Ngai itu yari ya Kirinyaga na I'm not sorry that is the problem we have on a political eno na uici na ke umanite na gutirika Ngai ngoretwo ri muruti wira wa thirikari no uici uria wikuo urogi uria wikuo tutiri twawona
ngekora goko tuo ya arogi eri ni moikaine no riu arogi me kanitha mutungatiri neguo ahoya ngoma me kanitha ndoigate muthie muge kamundu ge gwitagwo Gatimo wa kweri ndire ndiramwira ni njui muriugaga kamundu gatwirire no tucokerere Ngai akoragwo na anja kamwira ni mwihitie no mungiuka ri ni ngumwitikira tungihagururukira Ngai witu ena kihonia na ngoretwo ngira andu Gikuyu twitiaga turi aingi na ngoiga king'ang'aini no tucario thamaki tukawaga tondu Ngai ndahotanaga na uingi ni aria mekumwenda na ngoro ciao ciothe na meciria mao mothe akamambararia twi hamwe ugai amen ogo ni ndiroiga undu tucokerere Ngai na ndoiga atiriri Gicobe andu acio mokire magitwira kwi Ngai ya guthinjirwo mburi na ngatumana uthie kuria kaunti yanyu na tondu nikuo gihumo kia Ngai ya Gikuyu umerehe mutungatiri uratwiri ucio tiwe Ngai Ngai ni wa Ibrahimu na Ithaka na Jakobu na ndimukania thuri tondu he kirumi mungigwatira amwe maroigire ati Jesu ni wa muthungu inyue na Johana ararora aroiga mwirorerei gaturume ka Ngai karia keheragiria mehia mao ni wa muthungu aria mamwitire wa muthungu kuu kwao ni aria mamunyururagia koguo anyururia na iyo itagwo blasphemy no gutwirwo ni Ngai wirire ongikorwo ni ugite Jesu wa muthungu unjoe unjarie nguhohere mutikira thimo na mwiko wega andu aria maraheana rugano please ni maheane riu ndirenda kuneana utungata ni iheanwo na ndirerwo atiriri no tondu my friend ukandugamite ha na atetianga ati bia ire heanwo arugama we na ngurarugama hariwe nie ndigoikara thi nie huthagira ndagika imwe hama ritwa njitagwo John Kariuki Mwaura na ritwa ringi njike ni professor amukirani rabi cia mweshimiwa Kagesho yararugama giti kia MP na right now nowe wiyandikithitie na kiama kia DCP kana ya Gachagua na mirango ni mihingure mwenda anything mutwire oguo tu agenda tukwendia thutha-ini na policies nie huthagira ndagika imwe na ndiakira geikie mbia ngwiritwo ndangeikia atarugamite cia mucumari nie ndithaga niguo kuri mutikirathimo nderwo atiriri ni iheanirwo nyamu cia eulogy tuthomerwo na nderwo andu aria mena digital andu aya ni digital he kabica kena hau thutha ati wakonereria thimu yaku ni ugurugano rwi hau twina tunini muno igaka haha yes emotire digital na smartphones onereria hau muonereria mwina rugano twi hamwe rugano rukiheanwo ri please
kuri andu agatundu kuria mwihakio imite aria marehire kihiu na ithe wa kihiu rugamai. We want to recognize, just wave. Na andu a Kenya Forest aria marutaga na kihiu ndurugame magikuona ni warugama. Andu a Forest mwiha rugamai acio ro kuu maihurite kuria. Thank you mahurire iruhi. Thank you andu a Brokoteni Reverend Muthe uyu niwe ukinyire mbere ya aria angi. Uka Reverend Muthe oka uge kiugo. Uyu niwe urokire mbere ya atungatiri aria angi othe. Bwana Yesu asifiwe. Ngai ni mwega na hĩndĩ ciothe. Ngetwo Isaac Mwangi, ndungataga na diocese ya Mount Kenya Central. Nyenda Kristo ni undu wa kunyenda na kuhonokia. Niĩ na mũtumia wakwa tuli aciari a kiroho a Evangelist Amos, na acio me hau thutha eri nao tukire nao tumetaga George Ng'ang'a na Masi maciranirwo na Amos, na tukwenda kumwira poleni sana. Tukire kurehera birabi zitu na tuge Ngai ni amwenda, ni amwiciria meciria mega na mathayo. Muinua rwimbo akina akiuga atiriri, ringi na ringi mundu mwitikia ni akoragirirwo ni makũmbĩ akona tatagirisha, akona ta Ngai abangĩte kũmũragira werũ-inĩ. No kũrĩ o ũndũ o ũmwe niĩ ndĩramenya, Jehova Ngai ndangĩhonokia nĩgetha kanjũraga. No ndiendeire gũkua rĩngĩ caitani ndũkanjiguithie, ona rĩu kũhana ũguo Jehova Ngai aramwĩciria thayũ mũtheri. Ngai aramwĩciria thayũ mũtheri, nĩkĩo tũkire kũmwĩra ũguo na atungatĩri arĩa othe tũnganĩte ũmũthĩ na arĩa angĩ majority gũkũ nĩ agũkũ gwitũ Thika. Ngai amũrathime, nĩ wega nĩ kũrũgama na my son. Mungu awabariki sana. Thank you so much. Amen. Muhurire iruhi muciari wa Amos. Turenda riu guthoma rugano, twathoma tuneane gwi kanitha na gwita karume ciothe itongoretio ni Jotham uria urathoma rugano. Karume ciothe ni tukwenda guciona irugamite na karume wengi, na murugi ciothe, murugi niwe turahurukia ngimwite uguo ni maitu moke marugame na murugi. Twambirirwo ni Jotham, arafu ndirenda inyuothe haha murugi othe na karume othe na marugame nacio eri. Turathomerwo rwagi kuyu ni Jotham karume, na riu rungi turathomerwo ni Diana murugi. Nothe me haha, koguo marugamite. Acio nio matuitwo maituyu, karume ciothe na murugi ciothe. Thank you. Itiria tukinye ithuothe nigetha tuthome. Mwathani Jesu arogocwo. Njĩtagwo Karumu wa Kweli. Tuguthoma rũgano rwa cũcũ ta ũrĩa rwandĩkĩtwo. Na Gĩkũyũ. Gũkũngũĩra mũtũrĩre mwega wa Naomi Mũrugi Karume kana wa Gĩkonyo. Ngĩcoka ngĩigua mũgambo uma igũrũ ukiuga atĩrĩ, ũkenarĩ nĩ arĩa akuũ arĩa marĩkoragwo makomete metha-inĩ wa Mwathani gwatarĩ thutha ũyũ, nake Roho ekuga ĩ nĩguo makahurũka matiganĩte na mawĩra mao maritũ. Mwaka-inĩ wa 1935 Naomi Mũrugi Karume nĩ aciarĩirwo nĩ aciari ake atigaire Gĩkonyo Kuria na Pirisila Wairimũ, arĩ mwana wao wa Kĩhinganda itũũra-inĩ rĩa Karega, Bogiti Sub-Location, Gataga Sub-County, Murang'a County. Aciaranĩirwo na atigaire Benson Mwaniki, Esther Waithera kana Mwerũ na Kuria Gĩkonyo.
unyinyi wake. Nyina wa Bishop Joshua Kenya nĩ areranĩirio na arĩ na ariũ a nyina o ta ciana cia matuko macio, agĩkũra agĩteithagia aciari ake mawĩra ma mũciĩ arĩ mwana mwathĩki. Nĩ atahagĩra cũcũ wao maĩ o ta ũrĩa ataragĩria akĩheana rũgano rwa ũnini wake. Gĩthomo. Matukũ-inĩ ma hĩndĩ ĩyo mũmisonari oka ta ũrĩa warĩ mũtugo wake nĩ ahingũraga macukuru. Hau nĩho nyina wa Wairimũ na Wangarĩ aingĩrire cukuru wa Kĩarũtara, agĩthoma nginya kĩrathi gĩa gatatũ, akĩmenya gũthoma, kwandĩka o hamwe na gũtara, kĩonereria kĩagĩa kĩa ũrĩa arahotaga gũtara mbeca ciake ategũteithĩrĩrio nĩ mũndũ. Kanitha. Nyina wa Gĩkonyo na Kweri nĩ aingĩrire kanitha-inĩ wa Korinũ wa Kenya Foundation of the Prophet Church mwaka-inĩ wa 1963, akĩoha kĩremba, itua rĩrĩa aretĩagĩra mũno. Akoretwo arĩ mũrũmĩrĩri mũrũmu wa kanitha. Nĩ arendete rwĩmbo Kaĩ Jesũ nĩ mwega atĩa, na nĩ ararũinaga kaingĩ kaingĩ na kũringĩrĩria andũ othe kwenda Ngai. Nĩ araimbũraga Jesũ nĩ mwathani na kugaga we nĩ eharĩirie nĩ ũndũ wa rũgendo. Kũhika. Nyina wa Mwerũ na Kuria nĩ macemanirie na mwendwa wake Ayubu Karume na makĩhikania mwaka-inĩ wa 1954, na thutha ũcio magĩtanahĩrwo na mwana wao wa mbere Pirisila Wairimũ. Ateithĩtio nĩ Ngai nĩ atanahĩrwo na ciana ingĩ, nĩcio Deborah Wangarĩ, Bishop Joshua Kenya, Stanley Gĩkonyo, Jason Kweri, Evangelist Esther Mwerũ, Francis Kuria, Evangelist Amos Mwaniki, na mwana wao wa kĩhinganda nĩwe Regina Mwĩhaki. Ciana ciao igĩrĩ, Lilian Wanja na Joseph Karanja, nĩ mahurũkĩte magathiĩ gũtũrania na Mwathani. Naomi Mũrugi Karume ararĩ mũiru wa mũtigaire Paris Wanjirũ, nyina mũnyinyi wa David Mwathi, Tabitha Wangarĩ, John Kweri, Damaris Jerry, Marion Wanja na Naomi Njambi. Ararĩ nyaciara mwega wa Helen Wangarĩ, Rahab Muthoni, Lydia Wanjirũ, Sarah Waruguru na mũtigaire Grace Wambui. Wĩra. Nyina wa Mwaniki na Mwĩhaki ararĩ mũtumia wĩkĩo mũno, na nĩ ararutaga mawĩra maingĩ akĩrera ciana ciake. Araugaga nĩ yathiaga kũrĩmia mabuti kũndũ kũraya mũno nĩgetha one ciana ciake nĩ acirera wega. Ararĩ mũrĩmi wa irio cia mũgũnda, macani o hamwe na mahiũ. Ndwari. Cũcũ akoretwo arĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ kahinda kanene ka mũtũrĩre wake wothe. Nĩ arerutagĩra mawĩra make mothe ma mũciĩ. Nĩ gũkũririkanwo atĩ nĩ arendete kũruga cabaci, mandathi na ndũma iria tũrakenagĩra mũno tũngĩracerire gwake. Kũrĩ mwaka wa 2015 nĩ ambĩrĩirie gũthĩnio nĩ mwĩrĩ na agatwarwo mathibitarĩ mwanya mwanya ta Gatũra, Kĩrwa level 4, Thika level 5 na Keno Hospital, kũrĩa athathondekagwo na akainũka mũciĩ. Kũrĩ mũthenya wa gatano mweri 1/8 2025 nĩ ehĩirwo nĩ mwĩrĩ akĩguthũkio Kĩrwa level 4 kũrĩa ahurũkirio nĩ Mwathani. Atiga ciana ciake 9, ciana iria iramwĩtaga cũcũ 61, iria iramwĩtaga maitũ 70, na ciana iramwĩtaga maitũ rĩa kerĩ 10. Ahurũka na ũkũrũ wa mĩaka 90 years kana mĩaka 90. Nĩ tũgũcokeria Ngai ngatho mĩaka ĩyo mĩingĩ aratũheire na maitũ. Nĩ Mwathani waheanire Naomi Mũrugi Karume na nowe wacokera rĩtwa rĩake rĩrogocwo. Celebrating a life well lived of Naomi Mũrugi Karume. And I heard a voice from heaven saying unto me, Write, blessed are the dead which die in the Lord for henceforth. Yeah, say the Spirit, that they may rest from their labor
and their works do follow them. In the year 1935, Naomi Murugi Karume was born to her parents, the late Gekonyo Kuria and Priscilla Wairimo, as their firstborn daughter in Karega village, Bugiti sublocation, Gatanga sub-county, Muranga County. She was raised together with her siblings, the late Benson Moneki, late Esther Wairimo Mwero, and late Kuria Gekonyo. Childhood. Mother of Bishop Joshua Kenya was brought up with her siblings just like the children of the era. She grew up helping her parents with household chores as an obedient child. She loved her grandmother very much, as she would often share stories with us about her early life with her. Education. In those days, when missionaries were spreading education, Mother to Wairimo and Wangari enrolled her primary school in Karotara. She studied up to standard 3, learned to read, write, and do arithmetic well enough to manage her own money without needing anyone's help. Church. Mother to Gekonyo and Kweri joined the Akorino Church Kenya Foundation of the Prophet in 1963, where she wore her headscarf, Kiremba, faithfully. She served as a devoted church member and loved the hymn Kaijesone Mweratia, How Good is Jesus, which she oftenly sang and encouraging everyone to love God. She always testified Jesus as her Lord and Savior and always said she was ready for the journey. Marriage. Mother to Mwero and Kuria met the love of her life, late Ayubu Karume, and they were married in 1954. They were blessed with their first child, Priscilla Wairimo. God blessed them further with more children, Deborah Wangare, Bishop Joshua Kenya, Stanley Gekonyo, Jason Kweri, Evangelist Esther Mwero, Francis Kuria, Evangelist Amos Moneki, and the last-born daughter, Regina Mwehaki. Two of her children, Lilian Wanja and Joseph Karanja, went to be with the Lord before her. Naomi was also the co-wife to Priscilla Wanjiru, mother to David Mwathi, Tabitha Wangare, John Kweri, Damaris Njeri, Marion Wanja, and Naomi Jambi. She was also a loving mother-in-law to Helen Wangare, Rahab Muthoni, Lydia Wanjiru, Sarah Waruguru, and the late Grace Wamboi. Work. Mother to Mwaneki and Mwehaki was a hardworking woman who engaged in many activities while raising her children. She often went to work in distant places to provide for her family. She was a farmer for both crops and livestock. Health. For most of her life, she enjoyed good health and was always active in household work. She is fondly remembered for her love for making chapatis, mandazis, and arrowrots, which she would happily serve visitors. In 2015, her health began to decline, and she was taken to various hospitals, Gatora Health Center, Thika Level 5, and Kenol Hospital, and returning home. On Thursday, 1st August 2015, her health worsened, and she was taken to Kirara Level 4 Hospital, where she peacefully rested with the Lord. She leaves behind 9 children, 61 grandchildren, 70 great-grandchildren, and 10 great-great-grandchildren. She has rested at the age of 90 years. We give thanks to God for the many years He gave us with our mother. The Lord has given, and the Lord has taken away. Blessed be the name of the Lord. Amen. Thank you. Nekurekereria kuri andu a Adam investment goko ne marugame haria mari. We want to recognize them. Adam investment. Mweha. Wave to the crowd. Rekei tumageithie tumahurire ruhi. Acio ne investors together with Amos. Now I think my work is over.
wira wakwa ni wa kinya muthia na ni ngwenda kune arata yakwa na nigetha kuma hau matutwarithie kinya tuhurukie maitu witu. Thank you. Tugucokia ngatho ni ndu wa MC na hau watukinyia. Ngai wa muoyo akurathime. Mwathani Jesu arogocwo. Nĩ ihinda rĩa kanitha tukũgĩa na mathaa ũrĩa mahana na akorwo ndarora mathaa ndĩrona tarĩ nĩ thaa 7 na ndagĩka 40 mũhunjia ararĩ arĩkie thaa 8 no mathaa marĩ mwena witũ. Mwathani Jesu arogocwo. Ngĩhoka mũkũrũ arĩ na tũmĩaka tũingĩ Google rũgano rwake no gũkĩra ihara hanini. Mwathani Jesu arogocwo. Mwana wa kanitha nĩ ngwĩhoya atongoria a nyĩmbo nigetha tutongorio nyĩmbo ithatu nigetha twĩke branching to the other side. Atongoria nyĩmbo. Thank you. Yende kueire mote wakwa kwambira yejikarage nawe mathina ine mothe
Mwathani Jesu arogocwo. Ihinda rĩu twakinya nĩ tũkwarĩrio nĩ mwaria wa kanitha ũrĩa cũcũ arathomaga. Tauga ararĩ mũrũmĩrĩru mwega mũno wa kanitha. So nĩ ihinda rĩaku nĩgetha warĩrie. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo. Mũrĩega inyuothe. Mũrĩega rĩngĩ. Niĩ njĩtagwo Beth Mũgĩci wa Manyara, stroke Joshua Mwaũra wa Gakinya. Rĩu ũguo nĩ tondũ harĩ manjũĩ rĩrĩa ndakĩrĩ mũirĩtu, no rĩu ndĩrakinya ihinda rĩngĩ ngĩgĩtuĩka mũtumia wene. Ngwendaga kuuga njuge atĩrĩrĩ, ndikwenda kwamba kwaria ũhoro wa maitũ ihinda rĩrĩ, no nĩ kwenda kwamba kuuga atĩrĩrĩ, igongona reke rĩiganage mwene. Nĩ tondũ ũyũ nĩ maitũ witũ wa kanitha, maitũ nyina wa our bishop, with the people, kando ũguo bishop witũ Joshua Kenya, ũcio no ũtũtungata harĩa gataka-inĩ. Na ta iria ingĩra maũndũ-inĩ maitũ rĩ, Kenya behane rabirambi ciakwa iria ndĩratũmirwo nĩ my sister na my step brother na makĩndũmĩra mũcumarĩ, na nĩ mũkuona na mũtikona marĩtwa mao, no nĩ mũkuona Joshua na nĩ mũkwĩrĩkĩria. Na hau nĩ ndamba ndehera. Njoke handũ hangĩ, ndirĩ ndĩrakinya he maitũ, nĩguo njũkĩte. Mũndũ athiaga na makinya. Njuge atĩrĩrĩ, andũ nĩ matige gũcahithagia andũ arĩa angĩ, handũ kũmacakaithia makamacahithagia. Mũthenya mwene ndĩrokĩte gũkũ nĩ tũkĩte kiumia kĩgima. Nĩ ndĩrĩte thikũ igĩrĩ cio ndĩramenya ũguo, no nĩ mbiragi njũke iyo ngĩreka rũgendo. Angĩinũka he mũndũ wa mũciĩ ũyũ ndakũrĩ na bara, na njĩrire atĩrĩrĩ, ngĩmũgeithia na ngĩmũnia ndainũka, no anjĩrire atĩrĩrĩ, wakuria tarũgama, gĩkĩrũgama akĩnjĩra niĩ maũndũ marĩa nyonete nĩ maingĩ na maritũ, na nĩ ũĩ na nĩ nĩ tũĩ, ũguo nĩ onete ũguo. No rĩa mbere kuhe na karũgano kaingĩ nĩ karitũ mũno rĩ, tondũ nĩ gũthekererwo, agũthekererwo hĩndĩ ĩrĩa we ena ruo, hakagĩa mũndũ ti cia gwethererwo. Nguiga atĩrĩrĩ, ndagũtha muoyo ũmwe haha ĩ, wĩkaga maũndũ ta macio ma gũthũkĩria mũndũ hĩndĩ ĩrĩa ena maithori agagũthekea rĩ ũkuĩrĩirwo ĩ, na maũndũ marĩa ngwaria o manini rĩ, ona ndiakĩmwĩrire. Niĩ na niĩ hĩndĩ ĩrĩa nyonire ithandũkũ rĩrĩa rĩoka haha, nyonire o mami witũ, na nyona tarĩ ira. In fact ndiona tarĩ nĩ mwaka. Maitũ twamũhurũkĩria mweri ĩmwe wa ĩnana, mwaka ũrathirire. No maitũ nake ahurũkire mweri ĩmwe wa ĩnana. Ĩno mwana gĩkũyũ kĩu. Wĩkũhurũkia gwathĩ tũmũtware rĩu, mami tũgwe twamũikia mweri ĩmwe. No ũyũ nĩ mwathani wa mwĩtire hĩndĩ ĩyo akĩmũhurũkia mweri ĩmwe wa ĩnana, na marĩ arata mũno na njĩra nene. Na nĩ ũtukũ ũcio ndiakomire. Tondũ maũndũ marĩa ndandĩkĩirwo thimũ-inĩ nĩ maũndũ marĩ maritũ mũno. Gũthekererwo nĩ nguĩirwo. No ndĩrĩ wathia mweri mũgima wa ĩnana. Ndĩrenda gũka harĩ ũcio ũrangorete ndĩmwĩre, ndĩrĩ ũndũ wonete, tuge na kũũmĩrĩria, no andũ macenjie. Na gwakinya mweri wa kenda hĩndĩ ĩrĩa ndahũmũkire ũguo atĩ ngĩtwa ndakĩhorerwo nĩ ngoro rĩ, ngĩhũrwo nĩ mwana wakwa thimũ thaa mũgwanja cia ũtukũ. No ciũria iria njĩrire ciarĩ cigo nditũ. Na andũ maranĩria, ona imothe matũra manyu, aragĩriai andũ, na gũkũ matũhe andũ maranĩrie. Kwĩ ũndũ ũtangĩra mũndũ mahinda marĩa ararĩra. Mwana wakwa ahũrĩire thimũ ngĩmũria, niĩ ndũĩ thimũ ciokire ciandĩkĩtwo harũ. I mean, kwĩragwo harũ no thimũ ciandĩkĩtwo handũ harũ. Niĩ ndiaugire harũ ĩyo ĩragwo. Ndamũririe kaĩ kwĩna ũru. Anjĩrire wĩkuo. Ngĩmũria nĩkĩ? Anjĩrire wakuria harĩria mathiko mangĩ. Na hĩndĩ ĩyo ona ndirĩkĩtie ona kũrĩra nĩ mami witũ tondũ niĩ twanyitanĩte na njĩra nene mũno. Ona andũ mũciĩ nĩ matũmaga kaũndũ gothe areka ngamwarĩrie. Na hĩndĩ ĩmwe ndĩaregete nderirwo atĩrĩrĩ, ikũrũka gwĩtwo nĩ thimũ wahũra. Ngĩkĩmera nĩ ndagĩthia nĩ etĩkĩra. My step brother, ithuĩ tũnyitanĩte ona gwitũ rĩ, no ngakoma karĩethera harĩa gũtonyera gatikuona. Tũtirĩ aingĩ ndamaka mũno nĩ mũciĩ ũyũ. Na kĩndũ igongona rĩigana kĩ? Rĩigane mwene. Rĩu niĩ hĩndĩ ĩrĩa ndatumirwo ndamwĩra riboti ĩrĩa ndaheo na nĩ etĩkĩra rĩ, manjĩre atĩ nĩkĩo tũgũtũmaga tondũ tũkũmenya gwĩtĩkĩra. Mami witũ anderete arĩ mena maitũ ũyũ. Na to maitũ ũyũ nĩ mwaigua kwĩna maitũ angĩ o ũngĩ. No nĩ mairwo nyũmba-inĩ ĩrĩkũ. Ngwenda kũrĩkia atĩrĩrĩ njuge atĩ to macio ndikwenda gũkĩria hau. Niĩ gũkaga gũthaithana tu please. Tiga kũrĩria mũndũ ũngĩrĩra atĩ nĩ wega nĩguo nĩ ũratigirwo nĩ ũgũikara ũguo ona nĩ ũkũmuma thutha. Rĩu maũndũ ta macio ndĩrerirwo nĩ ndungata ĩyo rĩ, ndoĩ na ndiamwĩrire, no nĩ kwendaga kuga please ndĩmaranĩrie na makananie ciugo iria mungĩra mũndũ, na hau nĩ ndehera. Njuge atĩrĩrĩ, ndugatagwo nĩ my bishop ndamuone na nĩ amwevu kanitha Kenya Foundation of the Prophet Church haha Rũgongo, na ngwendaga kuga nĩ bishop witũ mwega tũhũraga. Na arĩa mathiĩ mĩtaro mamenya nĩ kũrahũrwo makobi. Nĩ mũroni ũrahũrwo kobi. Nĩ gũcũka kũguo mũrorane mũndũ agacũka wata kũnyua kobi no kamũthoma kũmwe. Na kwao nĩ macamaga ndukate ya Ngai yakorwo yonia mũndũ acũka. Amũria atĩrĩ, mbona unaga kwa kanisa?
Why you sleeping in church? Coffee chua. Ora tuhuraga. Ungicoka wira kwa tere na andu ni makomire muno. Na riu ri undu ucio ni mwega muno. Thutha ucio kindi mwe kauruka ni twambe tweherere maithori itu ke handu hangi. Thutha ucio Bob ni kwa ni angima agicoka kanitha. Arakora pastor wake. Pastor, nimeshukuru sana. Ni yule mtu ulichapa, ni yule mshirika wako ulichapa kwa sababu ya kanisa. Nimekuja kukushukuru. Na nikilala tena, nichape tena. Riwe mbuji atororete naku. Ero tomreigwa Pastor Simon akiarie turorete naku. Ukagura coffee, ugacoka ugathi gucokeria ucio mukuri coffee ngatho. No kamura ndacoka ringi njamura. Na Evangelist Amos, teko inama. Ngithoma kwa isikia na ndoto waku njui. Uraga aterere na onoke to ngugira handu makiria ma igana rimwe ndirona. Mundu ona gicuka kanithari reki akome. Na gogo ya gotiu. Exactly. Muna kushunge. Ura wekani muti wishuga nyura tondu na kiimano eni wa Nigeria ro igiri atia. Hega koma gatumo kanene andu maturuke. Riu koguo ri ni thayu turenda. Njugi aterere. Hau ni ndoima. Nike nyigire kugonenia matha ria mamitu uyu. Ohoro wake ndio igiro heana atia. Tondu muci uyu ni withi wakwa na wana wakwa ni muci uyu. Na bari ya Joshua ni amuci wa bari ya Karumi. Wana-ini na withini no twakura ri riu ithu kiruja twoka gucera. Maito ni turutanitio kuma guku muci na ndoka kumuona na inde mwe Amos ni amuririe uyu no amumenya. Nake amwiririe atiriri wakuria gitura guku no ni ndeigua kiha kingi. Tori ndirabatarite ukadimune ngima kanitha. Ndoria nyira wa Mwangi ati kana ni araingira no ndiamu ndende kuingira ri. Aje ndaraingira na ningi inoka ngiwa Sunday ona kunjikia tuikira no rukatonya. Unfortunately ndauriro thimu Sunday morning kanari ni Saturday niguo nderirwo maito ni ahuruka kikiwa no thayo gutinda na thina tondu guo ndio yona kwagirire. Njugi atiriri maito iri atotwa guku ndimenyaga iganjo njigua agikora andu akuru makiiganjo iganjo kwa gwakitwo tene riu je gucaria geography akuru gudiona gatoma makite marieri hamwe ni aturi riu je gucaria geography no ekaga ni moga mucio ni ndare wakwa maito mukoro wakwa maito munini nduguritaga Evangelist Esther Vemi no akiriga ga tucipire nyina abu agikonyo na aria habite gucirwo ni maito turutani ndi kura igura ya wajasa ni eko tugucipire na aria ogu hangere kwa murugi guku ni muciki twakuga kugo riu kuga ati gike miti kimana muci ni kwa pirwa no guku ohoro watano wa maitu uyu mario eri tondu hindire gokiaga augo mwerwo ni nduma arandiraga matha nikituma nduma cia kwa maitu kwa mwerwo icamaga wega ni cia mite maranda kwa wangia maticioi icamaga wega ni citu ticamaga wega igabaga gau rugo kwa ndare nduma njega na nitacokire kiu no nducio enaguo athiri manyitara kanitha-ini ndiriro watana wake manyitara kanitha-ini mathie mahoya ngamatugana maitu wa thuku makiuma gutwara tugundo hihi andu ethe tuko togu matwaragire ruiga ndigwa makiruta ruiga magatwara kanitha-ini ni yakinya ihinda ringi tukwatuka ni twahorwo ngumutitu githu gwito mariko macio mwe kwanyu makanitha-ini meta rikori thitu meta garu na tuthia tuinagira athuri aitungu na twena maruga tukaruga twahorwo ngumutitu twathia na maitu ni ona mbindi no ndiragithondekirwo ni kwega no na yakinya ndu muka branch twati ku branch na guthini ugaga atiriri mundu wa kanua kanene karua me twagira muitu mukire na ndikana maririkana twathia nao ngakimenya atiriri ni atwara wega tondu riu ingira kuuri ukwaria na nduramenya no urakuigua na ni riu ikara rikibetha ina ndu mundu kana ikarite gitina-ini kia muti njugi atiriri he nyimbo arendete na nendete nyingi hakuhe nawe Ngai inde eguo ngwenda hakuhe makiria Ngai wakwa riu ni rio ndatambũrĩte aina muno he rungi ainaga na nitũ tutiratigwo twarumenya tondu wete mabuku-ini maitu mana rukaga Shaitani nĩegarũrire agĩtuĩka nyoka agĩkora mũtumia thĩinĩ wa mũgũnda akĩmwĩra nĩ wega mũrĩe mũtĩ ũyũ kamugai-inĩ wa maeni amwĩrire mũtikanaũrĩe mũtikoĩge mwane take nene ina hĩndĩ ciothe rwĩmbo rũu wiki na okorwo arĩa marũĩ ndiũkanĩnyire ibungo 10 ndathomaga autaga mũtwe tuge na ũndũ wa kwĩruta wa maitũ tondu nokorwo nĩ kanitha-inĩ twambĩrĩirie ma wa kana
maito no oyo maito wa mwathi na maito wa gikonyo na wa muciri to makita ni to thia nyanya na makoraga kuo kambe ni mukinyire makanjira kama ni ndikicere igu makanjira atiriri ona ithu twari o hau riu ni ithu twahota kuyoha tuthi na maratuo paratuo ni acenjirie kebe uthia gatano iyo ndi anemire ona gihinda riri iyo thio rucine na ndi ndajo ni to ndi ndahota na no ngai no agate manjira tondu ndwira nduhamba gota kaithikiri no nginya weharirie nigetha ndukae kwambiriria ucoke uremwo riu kwenda kuga atiriri tondu mathani mathiite na ndikwenda kuria tondu twina ndungata nyingi muno cia ngai ndira kwenyiria muno Pastor Harun Gicharu nigetha ugia na mahinda mangi ma kuhe ndungata ici tondu ciumite kundu gutiganite na tureke igongona reigane mwene o tugicana ni mathaa tutikandukie mathaa na ngai twamurathime na muthie thayo na muhunjanirie thayo na mwitike kuya andu atiriri rutaga icigo nja magano kanyu na ngai witu amurathime. Amen. Asante sana ndio wakwaria mĩario mĩega rugano rũcio rwa kanitha rũtigandĩkana rũthire. Mwathani Jesũ arogocwo. Ngwenda tũgeithanie arĩa me mwena ũyũ tugeithio nĩ pastors, reverends, then turigie na bishops. So ngwenda pastors tũrũgame. Pastors tũrũgame. Arĩa me mwena ũyũ pastors tũrũgame. So o mundu akageithania kanitha uria tungataga na Ngai nĩ kũmũrathima na mbere yao. Murega inyuothe murega ringi ona ni ndi mwega muno makiria no uria mwega muno ni Ngai uria tuhotithie tugakorwo twi guku ithuothe. Ucio niwe Ngai uria tungiamba gucokeria ngatho ona tugicoka kuga mawira macio mangi. Ni njui wega Ngai ni ekite wega ni tondu umuthi Ngai witu aturekeirie mugeka guku o tore muigwaga muthamaki ni arekagirio mugeka witu turekeirio kundu kuriku nake maitu witu ihinda riake ni rirakinyire kamugeka gake karanyita karakunjwo ihinda riake ria kurekerio mugeka ni rirathirire. Riu ithue tondu twi muoyo na ithue turekeirio mugeka witu umuthi na nikio twi kundu kuriku twi guku. Ingenda kumwira atiriri ciugo iria ciaritio ni ciugo njega muno o mundu endage mundu uri ungi na muno makiria andu mahoyanagire tondu matigatonyage magerio-ini toguo turerwo ona uguo twaigua tukirwo ni muhunjia agitwira ati kwina ngai ingi ngeni irahoywo. Mundu ni ahoye Ngai amuonie Ngai uria wagirire na uria wagirire kuhoywo ni Ngai uria wi muoyo na hari tware kwa njitagwo na mweri kinuthia na ndi muthuri na ni wega kwi Ngai ndigukiria hau. Mwathani Ngai arogocwo. Ndamugeithia inyuothe muriega. Nigucokia ngatho muno tondu wa Ngai tondu tuhe ihinda riri twina rio. Njoke njuge muno ni undu wa uhoro wira uria wi mbere wiho. Njuge ni pole muno kuri family ya mbari ya Karume. Njoke njuge thengiu ni undu wa unyitaniri ucio munene ona ningi magatwitikira ona ithuĩ tukorwo turi hamwe nao ona njuge na acio othe maritie na ndoiga ni thengiu muno. Niĩ njĩtagwo Simon Gitau njigia kũrĩa Nairobi twĩna Bishop Joshua Kinya kanitha kũrĩa Kariobangi itũra rĩtagwo rĩa Korogoco. Kũu nĩkuo nyumĩte na ngoretwo rĩu tũkĩhunjia nake ũguo na nĩ tondũ wa mahinda nĩtuma na arĩa aitũ tuma nao haha no nĩ tondũ ndarũgama handũ-inĩ hao nĩngũkuhĩhia nĩgetha mahinda makinyĩrĩra magĩrĩire. Ngai aitũ amũrathime. Amen. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Ngai akumio. Njĩtagwo mutungati Joshua Mugo. Gwitũ nĩ itũra rĩa Kaguthi kũrĩa gwĩta headquarter ya Kenya Foundation. Nĩkuo nyumĩte na nĩkuo ndungataga na tondu ũrĩa mathaa mahana ndikwenda niĩ gũtenderia maũndũ maingĩ tondu ũhoro nĩ warĩtio na mũndũ ũtarĩ na matũ ona ũngĩtinda ũkĩario haha ndarĩ kĩndũ angĩinũkia ekũinũkio matũ no mũndũ ũraigua ũhoro nĩ warĩtio ũguo Ngai wa muoyo mũrathime na mwĩke wega. Mwathani arogocwo
Tagwo Joshua Mwaura wa Kiarie ndungataga kuria Gatundu South. Pole ciakwa kuri mutungatiri Joshua ni tondu ucio niwe njui muno hamwe na family ino. Ngai amwe amwike wega na muikarie mwina thayu. Mwathani agocwo. Inyuothe murega thiini wa Mwathani. Ni wega ni tondu wa Mwathani ucio witikirire tuonerwo mweke wa kumagaria maitu. Ni tondu kiugo kiugite ati ono gia na guciarwo na wage guthikwo wega ukiretwo niki na tondu ndona ni mweka wega ni guka tumagaria maitu na igongona riega. Ngai wamu amurathime. Njitagwo mutungatiri Ezekieli ndungataga na kanitha wa AHGCC na kanitha wi haha wa Bururu niguo hetwo wira ndungate. Ngai wamu amurathime. Bwana asifiwe. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Ni wega ni na njitagwo Moses kweli wa Kenya na ndi motungata meri ni heaga andu mai maria manyua makanyota manyua rucini ni mekwenda kunyua thae wengi kuria mwena wa Thika no he mai maria manginjiranagira na macio nimo mangenagia muno mau mundu anyua ndanyotaga ringi aturage munyotoku na mau heanagira kuria kanitha wa African Holy Ghost Christian Church Huruma na kiria ingenda kumutigira ni ati Jesu mwene niwe njira ya guthie matu-ini na twakugera njira iyo tukehio mwaki-ini na ni twirirwo twiga tukugera njira ya Kirinyaga iyo yerekeirio mwaki Ngai wa Kirinyaga ndari kundu kungi angitutwara tiga o mwaki-ini uguo twitikire kurogera njira iyo njega iyo ya guthie matu-ini tondu iyo niyo njega. Uyu nie ni cucu uhurukite na makiria moguo twina wira mutheru ati ni arari na wira mwega ni tondu Ibrahimu erirwo ni Ngai ni menyanite na Ibrahimu nigetha athiririe ciana ciake ona ruciaro rwake ona aria magoka thutha wake kumenyana na Jehova nigetha mamenyagirire njira ciake na githe tutikionete uhoro ucio ungienda kumenya mutumia ciana irutagwo ni mutumia na ni twaigua twina bishop guku na ma evangelist uguo mutumia oneonanirie ciana ciake njira ki orona egeria kuoneria ciana ciaku njira iriku tiga ucionia njira ya Kirinyaga tiga ucionia njira ya Mba cionie njira njega. Ngai amurathime na mwike wega. Asante. Mauroro hiro wega. Apigwe makofi. Ni ihinda ria bishops na tondu ndikwenda turie. Oh my. Bwana asifiwe. Tumandi guikaria. Gitagwa Sami. Mutungati kanitha wa Kenya Israel. Guku ndire mugeni tondu arata yakwa ni ingi muno na ndigwiciria kuri mundu ugite turumirire njira ire njuru twaritio horo wama ni wega kuga uria mundu ekaga nyendagire kariro nie na mbuku ici nguru tukaciripea na ndarama ici urona ha. Haleluya. Na kiugo kira gukuhurira tondu toragi nawe muno bwana pastor nina ndi yuragia tukiro andu makirumira ya Kirinyaga kuragi nao matora kanitha-ini uyu. Haleluya. Kundu guku ni gutheru kundu guku ni kwamure twikira nguo cia white twirutaga iratu tukiingira ta ithui no ni gucoka twarire Ngai. Haleluya. Twanyitwo hare ni kiu na kio gigatunyitira mwena uyu ungi. Haleluya. Kira kingi ngenda kurikira kio ukithia mathina mbuku ya Ahibrania yugaga wakua cira. Haleluya. Nake Johana akirikiria na kuria akoiga hamere wa beirwo teno ewe gikureka bo ndekaburwo. Bwana asifiwe. Na agikugurire kwa Johana kiriri kuria 20
aroiga iria rĩa mwaki. Bwana asifiwe. Nĩrĩo tũigĩirwo na muoyo wa tene na tene nĩguo wĩ mbere itũ andũ arĩa megwĩtĩkia na thimũ-inĩ Ngai na mwĩko wega. Amen. Asante, apigwe makofi. Thank you. Gwenda deacons arĩa mekuo, deacons arĩa mekuo marũgame. Tusimame. Tuwevu kanitha. Just wave the church. Tuwevu kanitha. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Karai thĩ. Bishops na gwenda 1 minute tafadhali because of tota kurĩrwo haha maũndũ mathũke. Mwathani Jesũ arogocwo. So bishops tũrũgame na igũrũ. They are our seniors in the church na tiwega ngĩrũgama makĩaria. Mwathani Jesũ arogocwo. Turutie hau 1 minute tafadhali nigetha because of time. Asante. Bwana asifiwe. Mũrega inyuothe na Ngai. Ngai mũrathima. Nĩ wega niĩ ndingĩrĩa na ciugo nyingĩ ingĩaria nĩ tondũ niĩ gũkũ ke njuge mũthuri ũcio ũretwo Karume rĩrĩa akĩrĩ ho nĩwe wanyitaga ũgeni ndoka gũkũ tondũ mwena ũyũ hikĩtie mũirĩtu wa mwarĩ wa nyina ũguo Miriam ũrĩa ndũkĩrũgame andũ magĩkuone tondũ nĩ ũtũmire njũke gũkũ mũno. Ũcio nĩ mũtumia wakwa ũguo ndĩmũrutĩte gũkũ ũguo ndĩkwa mama naniĩ ndĩ wa mwara mũrathima njĩtagwo Paulo Nduati na ndungataga kũrĩa Makomboki kanitha wĩtagwo Holy Ghost Mission. Ngai aromwĩka wega. Mwathani Jesũ arogocwo. Mũrega inyuothe na niĩ ndĩ mwega marĩtwa makwa njĩtagwo Jacob wa Werũ na nĩngenagĩra Mwathani Jesũ nĩ ũndũ wa kũhonokia. Ndungataga na kanitha ũyũ wa Kũrinũ kũrĩa Gatũndũ North na mũciĩ ũyũ no njugire ũyũ nĩ maitũ tondũ mwanake wakwa nĩ aciarĩtwo bamĩrĩ-inĩ ĩno na nĩngenaga mũno tondũ nĩ nyonaga nĩ bamĩrĩ tũtwaraga wega. Ngai wa muoyo amũrathime na mwĩke wega. Mwathani Ngai agocwo. Haleluya. Mũrega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mũrega rĩngĩ njĩtagwo Mutha kana Bishop Mutha gwitũ nĩ itũũra rĩa Kaguthi na itũũra rĩa Gataka-inĩ ndirĩ mũgeni mũno na ndĩ warĩo kuma tene na no korwo ona mũtumia ũyũ na nakorwo ndĩ bishop waka kana ngwaria maheni nĩ ũndũ ũcio ngoretwo ũguo na nĩkĩo njũkire tondũ nĩtũranyitanĩra. Wa kerĩ kũrĩ na mwanake wakwa ndĩronire agũra na handũ na ke mwanake wa gũkũ akagũra na handũ maracemania nĩtũragĩcemania na kũrĩ mwanake ũngĩ wa mũciĩ ũyũ ũcio ũrarũgama hau tokĩra Karume ndĩmwĩtaga nĩ mwanake wakwa tondũ kũrĩa gwitũ nĩ mũndũ twendete mũno. Nĩ ũndũ ũcio ndikwenda gũkĩria hau na ndikwenda kũhunjia niĩ ngwenda gũkinyia hau na njuge Ngai wa muoyo mũrathime. Mũthenya ũyũ thĩinĩ wa Mwathani arĩtwara kwa njĩtagwo Isaac wa Werũ na andũ a mũciĩ ũyũ na andũ a kanitha ũyũ nĩ arata akwa na inyuĩ andũ a itũũra na ageni nĩndamũgeithia inyuothe mũrĩega. Twĩ gũkũ na mũtumia wakwa nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu. Mwathani Jesũ arogocwo. Ngai tũgeithanie tũtige kũganda. Mwathani arogocwo. Niĩ njĩtagwo Samueli marĩtwa macio mangĩ njĩtagwo Mũigai wa Karanja. Gũkũ ndĩ mũthoni tondũ my sister mũciĩ ũyũ. Rĩu ningĩ tũtungataga na athuri aya kanitha-inĩ wa Holy Ghost Church of East Africa. Ingiuga nĩ atĩ ona ithuĩ tũkĩte nĩgetha tũnyitanĩre na andũ aitũ na Ngai nĩ njũĩ nĩ arĩũkaga kũmũrora. Ona nĩ ndigĩtwo nĩ baba na mami na ũrĩa ingĩmwĩra gũkua ti kuo mũico. Nĩ kũrĩ kũndũ tũthiaga arĩa othe metĩkĩtie
na tukake na tukiona uria watukwirire. Mwathani arogocwo. Koguo tigakorwo kanitha ona ni mwaigua uria wothe twarangia ona kuu ni kwario no ni nyendaga andu munyayo wega nyona hindi ria nguga andu wa Holy Ghost ni ngoragwo ngimenya ni kuri na muthinjiri munene ungi uria twetereire tugakora cio niwe watukwirire kanitha tigwa watukwirire ni kuri no uria watukwirire Jesu gaturume ka Ngai no cio niwe tugakora na ni agacirigia mundu kuringana na uria ugukorwo wikite. Koguo tigakorwo makanitha ma mothe duothe kiugo ni gitumenyithitie tukahana ta Jesu uria watukũrire. Mwathani arogocwo. Riu ni wega nie ndi kanitha-ini manike nduike wa mũrũ wa Ngai tondu ni kuhikia hikirie hindi ria nie ndari mũruma. Ũmũthĩ ni ngwenda muone mbica njega ati kanitha ũyũ tukite gũkũ ithuothe na atiri undu ungi munene tiga atongoria aria marakorwo na mwari wa ithe witu uyu mamukinye mbirira-ini na kuu kungi no gaturume ka Ngai ukoneka. Mwathani Jesu arogocwo. Ndire na ihinda no ni njendete kugana tondu nie tikiremba ke atumire ngaruruke ni gaturume ka Ngai. Mwathani arogocwo. Baba na mami hindi ira maremetwo ni kundihira thiri Jesu akindihira thiri ucio niwe ng'anaga tondu baba ndiramuganire riri ringi ndiramwikira tiri-ini no Jesu ndakandiga. Bwana Yesu asifiwe. Urira Jesu ruhi mwana wa Mungu. Thank you so much. Asanteni sana. Mahoro ruhiri wega. Thank you. Wenda mutongoria wa rwimbo rumwe twite muhunjia tuhunjirie. Yesu erire atomo iko mina mwego eria nadiria korero ainye alata kwa mwegore ne mwatete dago kwa no mwedane menirwe na inywe adore mabenye bure akwa ainye alata kwa mwegore ne mwatete dago kwa no nini twaere kiugo kia Ngai. Asante. Karibu. Mwathani arogocwo. Muriaga inyuothe. Muriaga inyuothe. Mwana uyu yakwa ni nduranyona ta njiko uguo. Mwana uyu mundu utaranyona njiki uguo. Mwana uyu mundu uranyona njiki uguo. Ngai wa mwero murathima. Ucio muigua etwo muhunjia ni nie na ndarora mwena uyu ndiona tari muthuri uria munini piu. Mwathani arogocwo. No tondu wa mathaa uria mathiete ndire tuigue kiugo kini. Mwathani arogocwo. Uguo o mundu ehaririria nigetha ciugo iria turathi kuigua haha nie ndigutinda haha tondu ona ngwihetwo ndagika iria ngwihete ndagika 10 na ni huthirite mugwanja ndigiti cigana. Mwathani arogocwo. Na nigetha tuigue kiugo kitwira kuigua ndirenda haha thomere Rekei tuthome maandiko ma Ngai me thiini wa ibuku ria Danieli 12 kamuhari ga 6.
tathikĩrĩriai ũrĩa Ngai arenda gũtwĩra. Nao andũ aingĩ akuũ arĩa magakorwo makomete rũkũngũ-inĩ rwa thĩ nĩ makariũkio, amwe mariũkio muoyo-inĩ ũrĩa ũtagathira, nao arĩa angĩ mariũkio nĩgetha maconorithio na matũũre mamenekete mĩndĩ na mĩndĩ. Nao arĩa marĩ ogĩ nĩ magacangarara ta ũtheri wa mũtambũrũko wa matu mairũ, nao andũ arĩa magacokagia andũ arĩa angĩ njĩra-inĩ ya ũthingu matũũre makengete ta njata tene na tene. Amen. Mwathani arogocwo. Niĩ ndarĩkia kĩhunjio gĩakwa. Mwathani arogocwo. Niĩ hĩndĩ ĩrĩa ndĩreciragia ũhoro wa maandĩko maya nĩ ndĩraigua ngĩhinyĩrĩrĩka mũno, ngĩyũria hihi niĩ rĩrĩa ngakoma ta mami witũ ũyũ nĩ arĩkĩtie gũkua, na tũigua ũhoro wothe tũraheo haha, twahunjĩrio wega wake, ona thaa ici tũrerwo. Tarĩu ndĩrona baba witũ wĩ harĩa aronengerwo maikroboni atũhe ũhoro wa mami witũ ũyũ, angĩtũhe ũhoro mwega. Mwathani arogocwo, tondũ njĩra yake nĩ athondekete, maũndũ make mothe nĩ ekĩte mega. Rũgendo rwake twerwo haha arokaga akaheana nginya ngwacĩ cirarĩ na cama gũkĩra cia mami wa ũcio ũkwaragia haha ndungata ya Ngai. Mwathani arogocwo, tondũ nĩ ararugaga wega, ũguo nĩ aronagia andũ njĩra njega. Ararĩ twerwo nĩ maandĩko atĩ yakorwo nĩ ũrathondeka njĩra ĩyo nĩ ũrĩonagia andũ njĩra ya ũthingu, we ikara o ũguo nĩ ũgacangarara na ũtũũre ũkenete. Ngĩrĩkĩrĩria he ngerekano ngwendaga kũheana nayo haha, kana ũhoro ngwendaga kũheana wakwa niĩ mwene. Mũthenya ũmwe nĩ ndathire gũcera handũ, niĩ nĩ kũrĩkia ndĩrarĩkia ndigĩtie ndagĩka ĩmwe na nuthu. Hĩndĩ ĩrĩa ndathire gũcera kũu, ndathire gũcera ngĩkora njetereirwo mũno, ngĩkora kwarĩtwo mĩgeka mĩthaka mũno igathondekwo, nginya nĩ ndaconokaga. Ndaruta thogithi ngĩcoka ngĩona ona tiga itangĩhota kũruta rũa rũrũ rũngĩ rwĩ haha ũguo no ndute, tondũ ndaruta thogithi nĩ ndona mbarũ ta ndĩna gĩko. Nĩ ũrĩa ndarĩirwo wega, tondũ ndahetwo gĩtĩo kĩnene mũno. No hĩndĩ ĩrĩa ndathire ngĩigĩrĩra, ngĩhurũka ngĩheo gĩa kũrĩa, ngĩkoma hau gatĩ-inĩ, ngĩcoka ngĩrwo tondũ gũkũ nĩ kũihũru nĩ ngũgũtwara kwa neighbor. Mwathani arogocwo, nĩgetha ngeigĩrĩre kũ. Hĩndĩ ĩrĩa ndathire ngĩkora kũu nakuo kwarĩtwo haha metha-inĩ, ndaigĩrĩirwo nginya mabuku ma nyĩmbo, wona toro wa njũra no kũina ngũina. No hĩndĩ ĩrĩa ndathire na hĩndĩ ĩrĩa ndĩrenda kwarĩa ciugo icio ndĩrenda kũrĩkĩrĩria hau, nĩ ndĩrenda kũmenya mwena ũrĩa athuri marĩ ngĩrona tarĩ ũyũ, ũguo ngũikara mwena ũyũ nĩgetha matua kũhũra njũrĩre mwena ũyũ warĩa ithe witũ nĩ ekũndeithia. Mwathani arogocwo, tondũ hena ũndũ wekire atĩa, tondũ maandĩko matwĩra atĩrĩrĩ, kwĩna andũ magokĩrĩra gĩkeno-inĩ na kwĩna andũ magaka atĩa. Nĩ tũcokere, kwĩna andũ magaconorithio na kwĩna andũ magatũra makena. We nĩ wĩyũria wĩ mwena ũrĩkũ? Kana wĩ mwena wa gũgatũra ũkenaga, kana wĩ mwena wa gũconorithio? Mwathani arogocwo. Hĩndĩ ĩrĩa niĩ ndathire na ngĩtwarwo kũrĩa ngũthiaga kwĩigĩrĩra, na ngĩcoka ngĩhurũka, ngĩarĩrwo ngĩigana nĩ makinya mabuku me haha, hĩndĩ ĩrĩa ndakomete gatoro gakĩhenereria. Mwathani arogocwo, ngomete ũguo ngĩkoma njũngĩte ũguo gwakinya thaa mũgwanja ngĩrota, ngĩona ndauma kũu ngũkomete ngĩikũrũka ũguo ngĩthiĩ. Wĩ mwega baba witũ? Ngĩgerera hau ũguo ngĩthiĩ harĩa kamũtĩ-inĩ, na rĩrĩa ndarĩ harĩa kamũtĩ-inĩ ngĩona nĩma nĩndathiĩ nĩ ndeharĩria na nĩ ndaitĩrĩria mboga maĩ. Mwathani arogocwo, nĩ tũtwaranei. No nĩ uma kĩroto, nyuma kĩroto. Hĩndĩ ĩrĩa kwagurumũkire, rĩrĩa ndagurumũkire nĩgetha gũkĩa rũcinĩ, ngĩrora kũrĩa ndĩ, ngĩcoka ngĩona mũbuto nĩ mũhehu. Mwathani arogocwo, ona kũu ndahetwo tondũ ndiaugire kwa heri, tondũ ndacomokire, ngĩthiĩ ũguo kahora, ngiuma ngĩhinga mũrango, ndathiĩ kũrĩa ngũthiĩte gũcera, ngĩmera nĩ tũkuonana, hena thimũ ndahũrĩrwo ya naihenya, nĩyo nĩ tũkuoranĩria na inyuĩ. Mwathani arogocwo, tondũ nĩ ndaconokire mũno rĩrĩa ndagurumũkire ngĩkora
njikire ati mwathani arogocwo athuri muriega na ndiare na uru ko tatekire atia oguo nani iconoko kira ndaconokire mariko matwira atiriri kwinao makarahukira iconoko-ini mwathani arogocwo we nawe hindi iria ugukomari muthenya uria gatua kugurumuka-ri kana riria gatua kwarahuka karumbeta kahuhwo-ri ugakorwo ukiingira mwena wa giconoko-ini maya kari maingihire muno madogotera tu brother ugakorwo ugukirira riu riki riu etera he kugwambia mwathani arogocwo ona hindi iria ndakia gugicira horo wa mariko maya kihuria atiriri hihi nie ni ngokirira ikeno-ini mwini wa rwimbo nake aire rwimbo rauga atiriri Yesu agiuka wakorwo Yesu agiuka wakorwo toe tonyare ikeno-ini ya thamaki wa ithe witũ ya thamaki wa ithe witũ atĩ nĩtũgetwo na marĩtwa nĩtũgetwo na marĩtwa tũgĩtonya gĩkeno-inĩ gĩa thamaki wa ithe witũ atĩ tũkahumbwo nguo njerũ tũkahumbwo nguo njerũ tũgĩtonya gĩkeno-inĩ gĩa thamaki wa ithe witũ atĩ nĩtũgetwo aria baba nĩtũgetwo aria baba tũgĩtonya gĩkeno-inĩ gĩa thamaki wa ithe atĩ nĩtũkerwo hurũkai nĩtũkerwo hurũkai tũgĩtonya gĩkeno-inĩ gĩa thamaki wa ithe witũ hihi korwo ndĩngĩraga mũra-inĩ-rĩ mũthenya ũcio tondũ nĩngĩkĩire atĩ mũbuto wakwa-rĩ marĩtwa matue gwĩtanwo nĩ ũndũ wa gĩconoko kĩrĩa ndekorire nakĩo-rĩ niĩ ingĩarĩ mwena ũrĩkũ mwathani arogocwo ta njĩrai ũkanjĩrwo nĩ athuri tondũ ndĩrona mami witũ mwena ũrĩa ona hena mami witũ ũraita maithori harĩa rĩ kũnjiguĩra tha pore nĩ kũrota ndarotete maitũ baba itũ nĩ inyuĩ ndĩroria mũngĩona ta ndarĩ mwena ũrĩkũ wa gũconorithio mwathani arogocwo namo maandĩko matwĩra atĩ mũndũ emenyehe nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa we ũgakoma-rĩ ũkĩarahũka-rĩ wĩ gwaku mũciĩ-rĩ wona warĩkia gũkama wana wakoma na ngambuti na mai ma ng'ombe ũgĩũkĩra rũcinĩ-rĩ ũthambagio na mũrĩngĩti ũkagĩra na mai marĩkũ ũkagĩra o ũrĩa ũrakomire ũguo mũndũ nĩ athondeke ngoro yake nĩgetha athondeke ngoro yake mĩthiĩre yake na mĩkĩre ya maũndũ tondũ twariũkire mũndũ agakũigĩte ngoro yake kĩu nĩkĩo gĩkamũtongoria kĩngĩgetikĩrwo nĩ akaingĩra muoyo-inĩ na kĩngĩkarehwo athiĩ mwena wa gũconorithio mwathani arogocwo niĩ nĩndaiguire ndaconoka mũno tondũ nĩndaninire mĩaka ta ĩtano ingĩgacoka mũciĩ ũcio ndarĩirwo rĩrĩ thiĩ ngahoe mũhera mwathani arogocwo ndakiraga ngaigua njonokete mũno ngahũrĩra ũrĩa kũrĩa ndathiĩte gũcera ngamwĩra na kũrĩa wahoire toro ũmere no ndĩũka nĩgetha ngathiĩ kũmera ũrĩa gwathire mwathani arogocwo no rĩrĩa ndathire tondũ ndikĩũĩ kana ithuĩ athuri tũkoragwo na garũ kũrĩa ndarĩirwo ũguo baba witũ nĩwe wathire nĩgetha agakĩmenya mũgeni wakwa nĩ ũgĩkomete akorwo horo ũrĩa kũrĩa ndikanĩakĩrie mami witũ tondũ ndathiĩ nĩndathĩnjĩirwo gakũkũ na ngĩrĩa ona akorwo ndekĩte ũndũ ũrĩa ndekĩte mwathani arogocwo no nĩ gũkorwo atarĩkĩte atĩa mũndũ emenyerere aige maũndũ mega ngoro-inĩ ahane ta mami witũ twerwo atĩ ũyũ maũndũ make mothe arekaga maũndũ mega ũguo na nĩ gũkena tũrakena tondũ atoretie thĩinĩ wa kĩ ũguo rũgendo rwakwa ndarũrengire na ngĩinũka ũguo na rũtiakinyire mũthia ũguo na angĩkorwo kwĩna indo ndakũhe cita iheo ndiaheirwo tondũ nĩngĩkire atĩ ũtukũ na ndaroka gũcomoka rũcinĩ nĩgetha ndigaconoke mwathani arogocwo nĩtũthondeke mĩthiĩre itũ nĩgetha tũhane ta ya merũ haha kĩanda magacangarana ta njata tene na tene mwathani arogocwo niĩ kĩhunjio gĩakwa gũkinyagia hau ndĩmwĩra andũ agataka-inĩ mũtigwo na wega gwitũ nĩ na gũkũ mwena twĩ gũkũ gwitũ nĩ nakũ ndandarwo nĩ nakũ twĩ gũkũ nĩ na gũkũ rĩu gwitũ nĩ nakũ
hama ito makwa njitagwo Isaya Mwangi wa muthuri umwe na twana tutatu. Ngai wa mwero murathima amwende na amuturi. Riu toro ndikwenda guthie muno ndauga wa mutumia umwe ndauga wa mutumia ke uguo mutumia muraumite twana tutatu ni hakuhitite kugeza muthuri umwe nĩ twana nĩ mũrathikĩrĩria ngwenda tumĩka twĩra-inĩ mwathani arogocwo ngwenda tumĩka nĩ tũreka atĩa ngwendaga mĩka nĩ tũratwarana nĩguo mũrathima tondũ ndona mũgũthikĩria ũrĩa tũgĩkaga atĩa andũ nĩ macangarĩte njata na mathe njĩra ĩrĩa njega Ngai wa mũndũ mũrathima na tondũ tinie ngũrutaga igongona rĩrĩ na ndĩrenda gũthiĩ nĩkĩo niĩ ndateng'era ũguo tondũ mami ũyũ witũ wĩra wake ũrarĩ mwega mũno na ndingĩenda ningĩ twauma gũkũ kwĩna andũ marakaraga mũno na nĩ tũikarie macoka mũgotigania hunjia acio rĩu nĩ ciugo tũkwarĩtie njega igatho tũrenda tũmũtware ihenya nĩ tũgũthiĩ no hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ tũtigaikara ũguo tondũ rĩu thaa ici andũ nĩ mathiaga magateng'era twakinya kũhunjia nginya wĩra tũtarĩkĩrie ũgeka atĩa nĩkĩo ndateng'era nyuma na mabuku mangĩ mũgwanja ngwendaga gũthoma no ndona gũthoma rĩu rĩ mũndũ nĩ acangarĩte njata ũguo rũngo ũcio ũngĩ mũratwarana nake mĩthiĩre na mĩkĩre ya maũndũ tuĩka mwarimũ wake mwega nĩ tũgerere ĩno tondũ nĩ twagera nĩ tũgakinya muoyo-inĩ wa tene na tene rĩrĩ tũkire na rwĩmbo rũmwe nĩgetha tũkĩre mũruti wa igongona wa mũthenya wa ũmũthĩ ti tũkahurũkie mami witũ na thayũ nĩgetha naniĩ ihinda rĩakwa rĩgakinya ona niĩ ngahurũka na ngokĩrĩra mwena ũtarĩ wa gĩconoko Ngai wa muoyo na mũrathime mũno Inyumĩrĩirwo nĩ mũgambo umĩte igũrũ ũkanjĩra ndĩgarwo ndarega kwĩrira na niĩ rĩu ndĩna kĩhako ngoro-inĩ yakwa nĩ tondũ ndirĩ ndĩrira gũkinya tene ng'ombe na mbũri na ndiaitire na ĩndĩanĩire mwanake kwa Mwathani kũingĩa maithangona Jesũ arĩrĩa-inĩ akĩenderia na guoko twamba
ndo ngiganie tondu ndikwenda gucerithiria andu mabani mabiu muno na ni maramenya uria ngugite na ni wega tondu he cigo ciahingirio nyuma na bata muno nacio cigo ikwaritio ni mwarimu haha ugitwo Simon aririe na kanua no ni ngwenda tucione thiini wa maandiko nigetha ona nunge handu hangi nguiguite no ni ngomba kwaria mwarimu Simon njuge ti atongoria kana andu a thirikari matumite ngai ino yuke thiini wa mĩciĩ itũ ngwendete gũthoma ciugo icio na tondu njerire andu nĩ ngwenda mũmenye ona Jesu akire ndu wa mehia makĩrĩ not make Jesu akire mehia makĩrĩ not make na mbere nyambe njokeria mũtungatĩri haha ngamba mũtungatĩri ũyũ ndĩramwendire ũyũ na nguo cia mburu rũgama nguone we nĩ ngwendete mũthenya wa mbere rĩrĩa warĩ haha kiugo kĩrĩa wandigĩire ona no kĩrangũria na ndĩgĩte ndĩtũma ithe wa Diana akũgeithie na kwenda no andeithirie na ndikera mũndũ kĩu nĩ gĩakwa ona mũtumia ndikamwĩra ona rĩu no ndĩraigua gĩkĩndeithia mũno Ngai akũrathime ũtagiauga no nyonduaga wega ũrandigĩire kiugo kĩnene mũno na korwo ithuerĩ ndamwĩra no ndikwaria mbere ya andũ na nĩ ũndũ woguo tondũ mathaa nĩ mathiu kwenda mũini wa nyĩmbo cia ithandũkũ-inĩ atongorie nao oya mwĩrĩ meharĩrie moke ndikwarĩ ciugo icio na ciugo icio Simon ciahingĩrĩrio nĩ ciuma na bata mũno ona atongoria nĩ ingĩamohora njuge ti thirikari tondu tũraigua mũndũ ambe arute kĩhuti kĩrĩa kĩa ritho rĩake ũgĩcoka ruta kĩhuti kĩrĩa kĩa ritho rĩaku tondu ũngĩthikĩrĩria tũkĩaria tũrenda kũruta kĩhuti kĩrĩa kĩa ritho rĩa thirikari no maitho maitũ mena mahuti no tũtiro mũnyuarĩkũra ithandũkũ ithandũkũ nĩ tũrĩ thoma rĩ andũ a Ngai niĩ nĩ njugaga matikĩrũgamia mũcina gĩcokia ngatho wa kanitha rĩa gĩũke Ngai mũkĩneire mũtarĩkĩtie okay thengiũ mũno mbere nĩ kũmũgeithia inyuothe mũrĩega harĩtwa rĩakwa njĩtagwo Joshua Kenya na gũkũ nĩ mũciĩ ũyũ nĩ maitũ hurũkĩte haha na nĩ njũĩ tũtihĩtĩtie aruti a igongona mũtihĩtĩtie mwĩra-inĩ tondũ mathaa manyu mũkwabataire kuoya igongona thaa thita ũguo ithuĩ tũrĩire ndagĩka cianyu ndagĩka 80 tondũ mũneirwo ithaa rĩtigarĩte tũninĩte ithaa na ndagĩka 80 ũguo kĩrĩa kĩna bata inyuĩ mahĩtia nĩ manyu no ti aruti a igongo tondũ mũruti wa igongona mũkũmũhete mathaa maigana merĩ na mũtungati mathaa matirĩ marathira maku mathaa merĩ we ũrarora thaa 8 no rora mathaa marĩa ũkũhetwo rute rĩu wĩra waku weruta tondũ arĩa mathũkirie wĩra tiwe we wĩ kawaida na we mathaa maku merĩ motagwo nĩ gũkĩria tondu uma muhe mathaa merĩ no ithuĩ tuoka tũkinyire thaa thita na tũkũbataire gũkorwo tũgĩkũnengera thaa thita ũguo ndũkagĩe ta wĩ handũ hĩtĩtie mbere nĩ ngatho ngũcokia nĩ nderwo njokie ngatho handũ ha bamĩrĩ na andũ a mũciĩ nĩ tondũ wa ũrĩa marakĩonire kwagĩrĩire gũkũ mũciĩ niĩ mbere ngwamba gũcokeria ngatho Ngai ũrĩa ũratũrĩte amenyereire maitũ tondu mĩaka waramũhete nĩ mĩega na agacoka akamũhe ngoro njega na mahinda make ma kũhurũka niĩ ngũruta ũira ũrĩa wĩho atĩ nĩ aramenyaga na nĩ aramenyete nĩkĩ gĩgũtũma njuge ũguo mũthenya wa kana nĩ atũmanĩire na wa Morris mwĩhaki witũ akiuga amwĩra oke na agĩtũmanĩra aciake akĩmera moke na niĩ mwene nĩ ndatũmanĩirwo njũke mũthenya wa kana akĩroka kũhurũka gatano my sister niwe wahũragĩra thimũ haha akanjĩra akwĩra ũkĩo akũrathime ũkĩiguaga kĩu nĩkĩo kiugo kĩrĩa niĩ ndahũragĩrwo thimũ ngeka atĩa na nĩ ngamera atĩrĩrĩ
na githe tutirae nake hau na aranjira ni andathimite na gutire na thina ni ndathia Nairobi moka ngikiuga atiriri muthenya wa juma niguo ngoka ndimurehere ngukui haharie akindathi leo nie ndaima Nairobi ndaneanire maguta make areherwo na ningi thimo no muthenya wa gatano ngihurwo thimu ngirwo mami ti mwega ndirio mucie kiuga reke ijuke ngikira my brother oya ngari tucemania hau ha mukuru tumenye uria ahana tugikinya ngiona andu marahehana ndu ngiona handu andu mara coka ni uguo muri agia na question ngirora ngoria niki ti mwega my brother akijara kenyingire menya renie agikingira bacoka mago makiuga reke tukamenyere kwi ndagitari we mundu mugiri to wakimenya uria wakirwo tondu ungiambe igua tukamenyere kwi ndagitari ri itherwo kwene guthora marathora kugo uria guthiite oguo muthenya wa kana ni aikarite na andu ake haria na he mbica nyingi muno ihau ibuku-ini iria mahuritwo maikarite na andu acio muthenya ucio oguo ni kuga atiriri umuthi ni arahariri rucio ni ngakoo ndi rugendo-ini njikite atia thiite oguo undu ucio ni uratuma ngoro ngimenya ati ti itherwo andu aria mathiaga rugendo ni makoragwo makimenya ati rucio ndigakorwo ho riu ngukenda kuga ati kuhuruka gwake ni ndirarikiri kumenya ati ni arahaririirie na ni arakoretwo akimenya ati nie ni ndirathie riu na hatiri undu ungi ngukenda kuga ati undu ucio ni ngora ukimumenyithia ati undu ucio ni turaumenya thiini witu nikio ndoiga ni ngucokeria Ngai ngatho ucio aramuhete umenyo ucio na akamuhanda agaikara uria araturaga ena thayu na twendete njuge ni ngucokeria andu aria othe makoretwo magiuka giikaro giki ni undu wa muthenya uria wakinyire na gutire mundu utokaga na kindu giake ni ndamucokeria ngatho ni undu wa mututirireire kinya muthenya wa umuthi Ngai amurathime na mwike maega undu uria ungi ni atungati aria makoretwo magitumeina ciugo atungati na ni ndirakwirire ni ndirakurugamia hau kana ndirakwira o mutungati ona ni twacama ihana ndiramurugamia ndiramwira ndoka gukwira ciugo iria uraririe ni iranjakire nie ni turaritie nake ndamuona ndirakioi hari ungi urakirwo toria ni na ndirakire atia ciugo iria aririe na muthuri ungi nake wari hau nake he ciugo aririe aku biri kamutari kana twae na inywe na yako biri na gukire kiama mucie ndigukienda umuthi ni ndahota kuhurwo ndangihurwo no ndikuga kiama kiu gikoragwo gikia hau naho ni tucoketie ngatho ni atungatia ciothe makoretwo magitwe ciugo na cia gutumiriria ni mututirireire no tiririri munene njoke njugi ati ni wega ni tondu wa indo cianyu iria mukoretwo mukiruta thiini wa gikaro giki ni mokite na indo nyingi mugatuteithiriria na aria angi magatuma na thimu magatutumira inyuothe indo cianyu ni twamukirite na Ngai amwike wega ni undu wa maundu macio mwikite o njukite hiuhiuite njuke ihinda-ini ria muthenya uria turathondekaga haria maitu ya kuhurukio njuge ni thengio muno ni tondu wa andu acio nao maranyitanite na marathondeka haria maitu ya kuhurukio ni ndamucokeria ngatho handu amucie na handu-ini ha nyumba itu ni wega ni wira ucio murarutire Ngai aromuhe hinya muhote guthii na mbere undu uria ungi wa mwisho ni atungati aria nao makoretwo makiruta igongona gikaro giki kuma riria maitu ahurukire mokaga hwaini magoka magatiririra atungati angi makiheana nyimbo magoka nao magatutongoria undu ucio naguo ni utukenetie na Ngai aromwika wega na muhe hinya wa guthii na mbere na gutungata wira-ini wa Ngai na ihinda riri riu gwenda kuga ati ni wega ni tondu wa muthenya wa umuthi aria itanahota gucokeria ngatho thirikari ikuo ni wega ni tondu na wanene othe a thirikari ni tukoretwo nao tukoretwo na chap chief aria ni okite maita maiganona na aria angi mokite ni undu wa gututirira Ngai aromurathima na mwike wega na ngwiciria ringi na ringi haiko he mundu itanacokeria ngatho na igwa iganire na ni ndoigo nake Ngai ni ndamucokeria ngatho na Ngai amwike wega gutigira hau Ngai aromwika wega thank you muriega jikai uguo kondo na kindu njegeke
hau nĩ hega nĩ ndona mũtirĩ kĩndũ mwĩna kĩo. Thank you. Twakũra haha tondũ mũtungati nĩ oiga nĩ ithandũkũ rĩkuoywo. Aya nĩo kanitha nĩwe gũthiĩ mbere, ithuĩ na ithuĩ tũkorwo twĩ thutha, na inyuĩ angĩ mũtũrũmĩrĩre, na gũtikagĩa andũ megũikũrũkĩra haha, no marũgamire haha rĩu hara-inĩ ĩrĩa ĩrũgamĩtwo, no njĩra yothe twĩke atĩ na harĩa tũrĩrũgamĩra na inyuĩ mũrũgame nakĩ na thutha witũ, tondũ aya nĩo me igongona-inĩ na matikwenda gũthombocanio. Ũguo mwamona nĩona hena rũrigi rũkĩrĩte ũguo marora kĩanda, ithuĩ tũgũka tũrĩ o thutha wao, harĩa tũrĩrũgamĩra nao marũgame mbere, marute wĩra wao meke atĩa. Ndenda gũtheria ũguo tondũ gwarwo gũthiĩ irima-inĩ andũ mathiaga matengerete mahũngũranĩte na nĩ marenda gũthiĩ o kahora kahora. Thank you. Thank you Bishop. Nĩ wega Bishop wakwa. Ndĩrenda kuga tũtirĩ na ũndũ ũngĩ tũgwĩta bamĩrĩ yothe haha nĩgetha mahoerwo gũtirĩ na ũndũ ũngĩ, mũruti wa igongona tũtongorie tũrute igongona, na toguo twerwo nĩ Bishop tafadhali nĩ igongona rĩa kũrinũ wambĩrĩrie kuoya tĩpu rĩu ũkũnja mũkwa ndũkũria ũrĩa kũrinũ mekaga, ndũkũrĩrĩria ũmũthĩ wĩ gũkũ ũkũre maitho biũ wone na wĩigue, rĩu ndũkũrĩrĩria na hau atĩ anga mekaga, rĩu tũgwĩka ũkĩona. Thank you. Karibuni family na mwĩke na ihenya to nĩ kũrenda kura na tũtingĩkĩenda turĩrwo. Family umĩrai nĩ ihenya nĩgetha tũrĩkĩrĩrie hau na atungatĩri rũgamai ithuothe nĩgetha tũkiuga na tũtigũikara thĩ rĩngĩ twahoera family no rũgendo tũkwanjĩrĩria. Na niĩ ndĩrakĩhoya rĩ tondũ ndĩ wa Nyandarũa, reke njuge rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Josephat Kamau na Ngai no mwathani, na rĩu angĩkorwo nĩ moimĩrĩte rĩ nĩ tũkũhoya nĩgetha maitũ ũyũ witũ tondũ roho wake nĩ wakoma akomio gũkoma na roho wake weheranĩrio na family, nĩ tondũ nĩ kũrĩ mũndũ ũceraga akauga njereirwo nĩ mamuohorete na nĩ megũthiĩ gũikia tĩri nĩgetha mahuithie ũira. Atungatĩri kaitũ tũhoe na watungatĩri acio me thutha nĩ maikare thutha wa family. Rekei tũhoe. Jehova Ngai ithe wa maithe maitũ, Ngai wa Ibrahimu na Isaka na Jacobu, Baba twĩ haha mbere yaku Ngai o ihinda-inĩ rĩrĩ mwathani, ithuĩ family Ngai witũ arata aitũ othe mokĩte kumagaria maitũ nĩ twĩkĩrĩte ũira nĩ ũndũ wa ciugo iria ciarĩtio gĩikaro gĩkĩ. Family magekĩra ũira atĩ mami wao nĩ akomete, cũcũ wao nĩ akomete, tata wao nĩ akomete, o ũrĩa mũndũ amwĩtaga Ngai. Na ithuĩ kanitha tũgekĩra ũira nĩ ũndũ rĩrĩa kwanĩrĩirwo atĩ maitũ nĩ akoma nĩ twamenyithirio twĩ kanitha. Rĩu tũũkanĩte haha mwathani nĩgetha tumagarie maitũ nĩgetha athiĩ agakomio harĩa athondekeirwo. Ngai ndakũhoya atĩrĩrĩ, reke maitũ ũguo arakomire roho wake ũkome mwathani. Kũrĩ roho wa mwathani Ngai warahũkaga Ngai ũgoka gũcera na nĩ wakomire Ngai. Roho ũcio rĩ nĩ ũtũgiaga mwathani. Mwathani ĩtĩkĩra akome harĩa gũthiĩ akomete mwathani na ihinda rĩrĩa wamwĩtire Ngai. Rĩu ningĩ tondũ mwathani nĩ tũgũthiĩ nĩ ũndũ wa gũikia tĩri, nĩ kũrĩ angĩ matakoragwo momĩrĩirie ngoro, twakũhoya mwathani o toguo twathomera rũgano rwake mwathani, ĩtĩkĩra kũmahe ũmĩrĩru wa ngoro mwathani. Nĩ tũĩ ngoro igĩtigana mwathani irĩ o thĩna mwathani. Jehova rĩu ningĩ harĩa mami wao araikarĩire ndegũcoka gũikara ho mwathani, ona ndehota rĩngĩ gũcoka kũmeta mũcemanio Ngai kana akamera Ngai tũterete. Ciugo icio Ngai witũ mwathani marĩkirie gũtereta hĩndĩ ĩngĩ no hĩndĩ ĩrĩa hihi tũkaguũranĩrio na hĩndĩ ĩyo gũtirĩ kwaranĩria hĩndĩ ĩngĩ tiga tũgĩthiĩ ũthamaki-inĩ wa Ngai. Kĩhorerie ngoro cia atungatĩri cia Ngai witũ arĩa maciarĩtwo nĩ maitũ ũyũ ona ithuĩ arata ake mwathani. Ũndũ ũcio nĩguo twakũhoya no mahe thayũ ũrĩa Ngai witũ aramaheaga, na twaha twĩtĩkĩtie ũndũ ũcio nĩ ũgwĩka Ngai.
na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Ngai na Roho Yesu mũkũũri witũ. Amen. Tũtanoima haha please, kwĩna irio thondeke, na kwoguo twarĩkia andũ megũcoka haha, atungatĩri othe nĩo mekuma haha mathiĩ kũrĩa cukuru, no acio angĩ irio mekũherwo haha. Tuma na kopi nyinyi mũno cia eulogy, no arĩa mena thimũ mangĩthi YouTube na Naomi Murugi, maũndũ macio mothe me hau, tondũ kopi tũkũrutĩte nyinyi tondũ indo ci thĩinĩ wa YouTube. Thank you MC. Rĩu tondũ nĩ twakinya hĩndĩ ndarĩkĩtie na atungatĩri aitũ aya mataratukana na ithuĩ mathiĩ gwa Kenya Foundation, nĩguo gwa Kenya Foundation nĩkuo megũthiĩ gũtungatĩrwo twarĩkia, na twĩ harĩa tũkĩrĩkia irima-inĩ nĩho tũkũhoera irio, kwoguo irio tiheane, tũkũhoya twarĩkia wĩra. Thank you. Thank you MC. Rĩu o tũrĩa twatangathirwo tũrenda, ĩno nĩ kanitha na andũ nĩo megũtongoria. Tafadhali itha wa Njeri, nĩngwenda twambĩrĩria gũtwara mwĩrĩ, andũ aya angĩ matanoka magĩe na step, na andũ arĩa megũkorwo na mwĩrĩ magĩe mũndũ ũrĩa gũtũrorera ndeto icio, nĩgetha tũkĩrĩkĩrĩria igongona rĩrĩega na rĩgĩkinyanĩre wega ta ũrĩa kanitha ĩngĩtanya. Mwathani agocwo. Rĩu arĩa marakua mwĩrĩ megũka hau, andũ arĩa makĩrĩ na hinya, na ithuĩ kanitha tũgũthiĩ tũkĩinaga nĩgetha tũgĩthiĩ. Nĩkũndongoria Mwathani na niĩ nĩngũkena mũno.
ithano nĩ tondũ wa mwĩrĩ ũyũ nakuo kũriũka kwa andũ arĩa akuo noguo gũtariĩ gĩithe kĩhandagwo kĩrĩ gĩa kũbutha gĩgacoka kũriũkio gĩtarĩ gĩa kũbutha kĩhandagwo kĩrĩ kĩmene gĩgacoka kũriũkio kĩna riri gĩgacoka kũriũkio kĩna hinya kĩrĩ kĩa mwĩrĩ ũyũ wa ndũire gĩgacoka kũriũkio gĩtuĩkĩte mwĩrĩ wa kĩroho ũguo nĩguo maandĩko maroiga tarĩu andũ othe thĩinĩ wa gũkũ maraugaga nĩ gũkua atĩ ng'ania nĩ arakuire kana ng'ania nĩ arakuire no ibuku rĩatwĩra ti gũkua kuo na mbeũ ĩno nĩ ĩkũmera ica ikuhĩ no nĩ atĩ ona mbeũ ĩrĩa yahandwo rĩ ndĩcokaga kũriũka o ĩrĩa yo nĩ tondũ ĩriũkaga ĩ mũrũ wa kĩroho ũngĩthoma ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Johana thĩinĩ wa mbuku ĩno theru tũiguaga Johana okire na roho wa Elija tondũ ona Elija rĩaumĩra mũhuro wa riũa nĩ gũkua akuire nĩ kũhandwo mbeũ yake yahandirwo rĩngĩ ona ngoro ndetirwo Elija ĩgĩtwo Johana ona ũyũ nĩ kũhandwo ahandwo kũmera ona agagwĩtwo Naomi ndagetwo rĩngĩ tondũ nĩ mũndũ wa Ngai ndabuthĩte atĩ ona mbeũ ĩrĩa tũhandaga rĩngĩ ona nĩ tĩri twacokia tĩri-inĩ no roho ndũnathikwo roho nĩ mũthiu gĩkĩ no kĩmwĩrĩ tu kana nĩ tĩri nĩ ndoro
no roho nĩ mũthi roho ũcio nĩ ũgũcoka ũtuĩke mbeũ ĩngĩ na wĩra ta ũrĩa twaigua akĩrwo ararutaga angarĩta gwitũ ithuĩ akũrinũ mũndũ ndaigaga rĩtwa rĩa kũbatithio no ngaru kĩhingũraga ndũkũ itwaikana no gwitũ tũragarũrũka mũndũ nĩ kwĩrwo eragwo ũcio kũringana na mbeũ ĩrĩa ĩriũkĩte na ũrĩa mũndũ ũcio aganĩte nau ta rĩu ona ũyũ ũrĩheo mũtumia ũngĩ kana etwamĩrĩ tondũ gũtirĩ mũndũ wĩ roho wake wiki no menya nĩguo rĩ hĩndĩ ya Kaini oragire Habili Kaini erirwo ndakanoragwo nĩ mũndũ atũre muoyo nĩ Ngai ũkamũraga arwo ndakanoragwo na rĩu nini atheremete na nĩ mũciaru roho waga wake nake ndarĩ kĩriũka ahana acio oru ningĩ nake arĩriũka o kũringana ũyũ mũndũ ũngĩ ũrĩa roho tĩri getha mũnengere bamĩrĩ mũcoke mũnengere andũ acio ũngĩ tũrĩkia wĩra
kauge jare gatagati Tweta Ngai na roho na Jesu Kristo mukuri. Ameni. Matatu maku Ngai na roho na Jesu Kristo mukuri. Ameni. Ithai turi iguru ni turi aku ni riamurwo uthamaki waku ni uke oria wendete we. Ni wikagwo guku thi o toria wikaga ku iguru. Twamuthiro cia gutuigana na utire mehia maitu. O toria twagira matuhagia na ndugatutware magiriri. No gutonokia utonokagia uruini. Ndu uthamaki ni waku. O na hinya. O na kugocwo tene tene. Ameni. Ngai mwega muthamaki wa thamaki thitwo matuire. Ni wega mwathani tu nituka mbere kumaida mama hwaine. Ithai tu ni ngatho tugucokia ni tondu wa wiru Ngai tu watukiria kurikiriria. Matuko mothe Ngai tuturite thiini wa mucio muthamaki no ikaranitie na ithuĩ. Ni tondu baba ni turutite mawira maingi muthamaki. Na Ngai tu no twarikia kurikia wira ucio muthamaki ni tondu wa gutuhotithia ona gutumenyerera. Na Ngai tu ninge gukorwo hamwe na ndungata iria ciothe itungatite thiini wa wira muthamaki. Ni tondu marutite na kwendera kwa baba. Ni wega mwathani tu ni tondu tumenyereire. Ni tondu Ngai tu na hindi ya Ngai tu nyumba ino irakagwo guti Ngai tu mundu ono mwe uratihiro ni ndu iria Ngai tu irarutaga wira. Na riu baba itu ni thengio Ngai tu no gutukite maundu mega. Na riu baba itu turekere mehia maitu. Ni twahitike tugitarania tukiigua gwiciria ona mra Ngai tu tuonaga tatari mahitia ni tondu mahitia mbere yaku muthamaki giturekere. Warikia guturekera Ngai tu ndungata ici itheni wa mucio muthamaki ni tondu amune mekumagara macoke cikaro ciao. Ngai tu tuike wa gukumagarania na ndungata ici muthamaki wira-ini uyu. Na nigetha Ngai tu ucimenyere rugendo-ini uthike marima mothe ngomenjete na ithuke ciothe cia ngoma iria ahandite njira-ini itikae kuhinga andu aku muthamaki ciothe ucikure na utogore mitothe ya ngoma muthamaki. Andu magicoka cikaro-ini ciao Ngai tu macoke na thayu na makinye na thayu ona Ngai tugetha matikanae kwirira gitumi gia guka Ngai tu wira-ini baba ni tondu aria Ngai tu mekwina mathina baba. Tukare Ngai tu andu aya mone thina ona umwe kuma mucukani uria Ngai tu hingicaga andu aku baba. Na Ngai tu no ngatho na muhera ona maco maricokia ni tondu wa kumakinyia na uguo niguo ndaonetika muthamaki ati nukumeka maundu mega na nukumagitira ona umenyerere. Na ni wega ino waku Ngai na roho na Jesu Kristo mukuri tu. Ameni. Matongoria othe ni Ngai na roho na Jesu Kristo mukuri tu. Ameni. Othe mamenyererwo ni Ngai na roho na Jesu Kristo mukuri tu. Amen. Mundu na mahua make makuhandwo makuigirirwo MC ni wega ni tondu uguo. Ngai mahua cia guku ni turi kuherwo twarikia mundu wa kuhera irio nere maigire mahua na aria mena MC girithia mahua. Yes. Ni haria ngoro. Ciana ciake ni cireigirire. Ciana cia maitu ya ngoro. Irio ri. Meha ni riri. Taramenya ngoro. Hebu tuone hiyo. Hiyo. Na chini tuone chini. Ndio. Hiyo. Ciana cia maitu please na atumia ao. Ciana rekei moke rekei. Aya ndio uguo riu. Igirira. Kai mu yuko. Ya, au mu watu au uko. Thank you. Thank you. Aya. Aria maramwita shushu. Aria othe mara Murugi na Karume. Oya iho ariu ringi. Karume, Murugi na acio angĩ othe arĩa maramwĩta cũcũ na he rĩngĩ angĩkohe tũcũcũ tũkinyĩte tũngĩhutĩrĩria rĩu rĩngĩ tũrĩa tũcũkũrũ rĩu tiga arĩa angĩkorwo nĩ harĩ nĩ moke tũcũkũrũ arĩa mamwĩta tũcũkũrũ kai haha Brando ni ukaina haha
Reke moke. Yes. Mũronwo nĩ mũndũ wa kamera. Igĩrĩrai. Diana. Oka harĩ rĩngĩ. Aya, he mahũa ma kũhandwo. Aya, rekei tũhoere irio. Hebu tuombe. Ngai mwega na mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tũtiranoga nĩ gũka harĩ we gũkwĩra nĩ wega. Nĩ tũkũhoire tũkĩambĩrĩria igongona rĩrĩ Ngai na nĩ tuona rĩkĩrĩkĩrĩra. Twakwĩra nĩ wega nĩ gũtũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Twaciamũkĩra na ngatho ũcitherie na ũcirathime nĩ tondũ wa andũ aya aku Ngai. Tũrathime ithuothe no tũkinyĩrie wega waku. Rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo mwathani witũ nĩguo ndahoya. Amen. Ndoiga atungatĩri othe mathiĩ kũrĩa cukuru. Aya angĩ othe macoke haha tũkũrũgamĩte irio ciĩkuo. No arĩa moima na igongona mathiĩ kũrĩa kanitha-inĩ wa Foundation. Elders, evangelists, early leaders, bishops, reverends, othe kũrĩa thukuru nĩ mũharĩrĩirio na mũtigatige irio. God bless you and God do you good. Amen. Yes. Nota werũ-inĩ